Rigaka ni kahinda ga tabarira ya kimuri no mbere ogwo ngotwarite monologue wa studio reke nyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa 3 na ritwa riakwa ni Njoroge wa Gereji. Hihi ni uri waigua andu marugamagia riũa niguo mahote gwika maundu mao? Aya ni andu a muhiriga umwe wa ruriri rwa Turukana aria kuringana na witikio wa unduire wao hindi ciothe mari na mambura mokagira riũa ritanaratha makari thaitha niguo ritikamahiuhire muno magitabania mambura mao. Maragiria riũa na kana maragiria riũa na kahiga ka mwanya na marikia kuiguana nario makarikiriria kana makarikiria kahiga kau. Uhoro turahe ni mundu gwitwa Njoroge wa Maina. Uyu ni muthenya wa mwanya kuri andu a muhiriga wa Nyita Parakolong wa ruriri rwa Turukana, muthenya uria ukoretwo uhariirio uhiki wa kinduire. Nikio athuri aya atatu wa muhiriga uyu marokete gukira tene na makagia giathi na riũa ta uria mekaga hindi ya mambura tamaya, makarokera riũa ritanauma ngo-ini thinacara na nuthu gucira na riũa uria muthenya uyu mekwenda, manyitite kahiga gaka ka mwanya magatereta na riũa. Mawe tunaambia Mungu leo iwe isimame tufanye mambo yetu kama Nyita Parakolong. So tunaambia Mungu leo tuachie nafasi kama vile Elijah aliambia Mungu. Thutha wa mahoya na gwitikia ati ni maiguanira na riũa umuthi rimetikirie magaikiria riũa kahiga kau. Sisi Parakolong wakati tunakuwa kwa sheria kama mambo matamaduni au mambo ya safari kuhama, basi lazima zungumzie jua inaongeleza toka na kachiwa ngine ka white ambaye naweza lala kwa maji, alafu asubuhi tunaenda kutupa, alafu na kusukumusia na kutupia mati. Sema leo tunaenda kuoa, tunaenda kuchukua harusi mwanamke mahali fulani, basi jua bana irudi chini, ireduce apate kusimika mawingu iwe juu ya jua. Sasa jua asiwanekane. Thutha ucio aria othe manyititwo ugeni mambura-ini maya ma uhiki makarika guthungutha ndaci-ini tagwo endonga gukunguira muthenya uyu na mihang'o iria iri mbere yao. Na marora iguru riũa ni rihumbire ni matu, undu uria metikitie uhanikite thutha wa kiriko kiria marire na riũa kuma o rucini. Jua ilichomoka vizuri asubuhi, lakini wakati tulikuwa tunaelekea kuua ndume jua ilipotea. Ikapotea kabisa, kukakuwa na hakuna jua, watu wakakaa kwa kifuli. Athuri aya a muhiriga uyu ni metagwo mihiriga-ini iria ingi ya ruriri rwa Turukana riria iri na mambura mathie makarugamie riũa na marithaithe. Kuchukua mawe kulinga jua isichomoke kwa ukali ni uniqueness moja kali sana ambaye haifanyiki. Waturkana maripopote wanajua, ni hiyo jamii tu. Hata huwa wanaipomboa wakati wako na sherehe katika zile makabila zingine ama clan zingine, huwa wanakuja kuomba yule mzee ambaye amepewa hiyo jukumu, anaenda anawasaidia utulivu katika sherehe yao pia. Thutha ucio makarika kugayana nyama iria mathinjite ya gukunguira mambura maya ma uhiki, na o mundu ari na gicunji giake no araina, na thutha ucio makahorera na kwanjiriria kuria nyama ya gukunguira uhiki uyu. Hiyo ni kutokana na mashemeji kuwa wewe na mashemeji hampatani tena, watoto wako ni wako, na lazima ufanye hiyo kitamaduni ndio idhihirishe kuwa watoto ni wako kikamilifu. Mwago uyu na ungi ngurani kuringana na nduriri na mihiriga ngurani ya bururi nicio igemagia bururi, na nicio riu irakungũirwo o tariki 10 mweri wa 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njoroge wa Maina. Nega muno Njoroge wa Maina. Thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri iri na mutaratara wa watho wa kotithia kugacirithia motungata ma urigiti na njira ya kuongerera mashini na indo ingi cia urigiti thibitari-ini itiganite. Mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri Mary Muthoni niwe henete uhoro uyu akiuga ati nginyagia riu thibitari 14 ni ithurimetwo guothe bũrũri-inĩ gĩtanywo kugunika na mubango ucio. Arĩte hĩndĩ ya kũrugũria mubango wa kuheana kandi cia urigiti cia NHIF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu.
Nĩ igongona rĩa kũrugũria mũbango wa marĩhi ma ũrigiti wa NHIF gĩcigo-inĩ kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu rĩgĩtongorio nĩ mũmbunge Gĩtonga Mũkũnji na kũhumbwo riri nĩ mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni. Upande ya NHIF wale watu wamekuwa vetted na wakapewa nafasi ya kuenjoy services for a whole year na itakuwa renewable for the next and the next. Saa hii tuko na 600 beneficiaries in Manyata constituency. Mũbango ũyũ wa thirikari wa ũrigiti wa NHIF nĩ ũgũkorwo ũkĩgarũrwo na gũtuo Social Health Insurance Fund na kũgiritania motungata makĩria ma ũrigiti kũrĩ ũrĩa kũhana rĩu. Inakuja na more benefits kuliko venye ilikuwa. Ni mara nyingi sana, especially kama wale watu wamepatwa na kansa. Unakuta mtu ameenda kufanywa screening alafu unaambiwa hii haiwezi. Uzuri ya Social Health Insurance itakuwa ya kwamba once in a while kama wewe unasikia usikii vizuri. Tabarĩra ya thirikari ya kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra atungati a matũũra-inĩ arĩa wĩra wao mũnene nĩ gũteithĩrĩria mũingĩ kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ, no yarĩrĩirio andũ makĩũrio metĩkĩre kũnyitanĩra nao ona mamacerera mĩciĩ-inĩ. Wakikuja kwa nyumba zenu wafungulie, kwa sababu hatutaki kila mtu aende kwa hospitali hata akisikia kama amekohoa asubuhi. Tunataka wakikuja pale kwa household, wacha wakupime BP, wakupime blood pressure, waangalie watoto kama wamekunywa dawa za minyoo, waangalie kama ile nutrition munakula pale ni mzuri, halafu waweze kukuadvise. Thirikari no ĩrĩ na mũbango ũngĩ wa kwambatĩria ikĩro cia ũrigiti thibitarĩ-inĩ na njĩra ya gũciongerera macini hamwe na indo ingĩ cia ũrigiti. Na ndio maana tuko pia na facility improvement financing bill. Tukishatoa hiyo report, tutaweza kujua ni hospitali gani inafaa kuongezewa vifaa. And His Excellency the President, the Ministry of Health, pamoja na Council of Governors, tumeshaamua ya kwamba tukigundua hayo mahospitali ndio itanunuliwa zile vifaa itatakikana. Igongona-inĩ o rĩrĩ mũmbunge Mũkũnji nĩ arutĩte basarĩ cia gũteithĩrĩria arutwo arĩa marĩ na mawathe gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩwega mũno mũndũ gwĩtwo Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa ithano cia rũcinĩ. Aka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na nĩndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga
Witoro shini rwa mothe thini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV na matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni njuga ni thayo tondu cio naguo niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi uyu wa Roma na turathie na mbere na kuririkania o mundu wothe tiririkana no nginagia gugiuka kura ririkana wa mbere undu wigi kugetha mai wabe uikare owe uria ungihota kugetha mai maku wakeri ukorwo o handu ungihota rekei tuthi na mbere na kuhanda miti handu hothe wahota ugathi ugethecagiriria muti handu no tucoke turirikane ati ni wega kuiga thayo handu hothe bururi uyu wa Roma na maundu cio nimo tuko tukiandiriria rucini rwa muthe. Jabaira, good morning. Urio ni ndio ku no kwihorera ni undu mwega andu ni mathinagio muno ni afuro ni cia wira turerira mundu uria ucehaga kahua iyo ni afuro ni yaku ya wira na ithuĩ tuka haha thuti koragwo cia afuro ni cia wira na turakira andu riu thĩ twehereire maundu ma ngoro maundu ma emotions maundu ma ngoro no mutwarĩrĩrie acha utire ithuĩ tuka kwarĩrĩria andu tondu muheagwo miaka 5 mugathura na waigua ndũgũthio gaikara muciĩ tondu ũrĩa 8.4 million maikarire mĩciĩ tuo matiga na ũhoro kwaja ciona matiagirwo ni kwa ona matiagirwo ni kwa kanari mundu tokirire guthi guikia kura acoke akorwo ati ni umwe wa aria ati memo hari wa mbere kuga bururi uhana please ucoke muciĩ uhuruke ohugo wa relax rio kiaga kumira ucaria atongoria aria magiriire ri riu haha ugutwira aya meku matiagiriire ri hau ona tutirakuringiriria ati 2027 waikia kura kurekere yaku wera wikara mucikara no uririkane thiini wa kirekaniro horo wa mutare ati ni kwagire na mucemani mware munene mo mite kiumagara igacaria muthamaki tuno akiona mienderendu mitarako ya Lebanon mithirinda mihoitie makomboki nyeki tuona nyeki no muhirega na mitare tuona miteo igita mitamayu ndu wa makara igena mitaro the center the red center imite aguo igakinyo kuria njoro gya guthomagira moho yothe kiuma igithie kiharo kuthura muthamaki yothe arora ikiuga tukwenda guthura mutare twathura mutare no mutare ukimoria na ne muwe ndikoragwo na kiruru okiuga tutekereta tondu mitarako yari busy na maundu mangi ere nugagaga ta mikarakinga mithithi yari na ya busy na maundu mangi mitarako yari baroni yaririkana bao tere yageragwo ne Solomon yauka kumbana by the way Solomon yauka kumbana ha Ethiopia yogo ndio rimwe kana wone gikiraga oka gwetha thuria akagwetha thuria ikora bao no mitara kwa yaririkana niyo yumaga bao na ikingeiria njega yuade na bata no menye ona riria miti yo yaugire kwenda gwathwo ni mutare na nukurikana mutare ukiuga ati na mukimenya kungikoira kana kware mukehitha runguru rwake rwake ruru giakwa na murikana ne ndimeigua yumaga ororo riu tukura kwira andu acio 8.4 atiriri mutire na kihoto gya kuga uria mugwatho you don't aria maikire 6.9 mena kihoto gya kuria ciuria toti mundu wa wathurirwo no menya magithuranire magithura mumbugi aya 6.9 no president wa wahotirwo no mena ithano mathurire governor magithura senator magithura MP magithura mumbugi magithura MCA ne ma participate no edo participate aria nao magithurire mwena uyu 7.1 makana president na makigana ite oro ta icio ikutwiraga andu atiri ndugatithio giuka inoro kuri ithuĩ tondu ri we na ite ithano wakona county we na ite ithano urokera MCA umenyokeraga thaa cigana uke kuri mama county uthie kuri senator uthie kuri gava we na ite cigana ithano cia kurokera andu acio tondu marihagwo mbeca nyingi muno milioni na kindu iticira mugimo ucio no ni wa mwandiki
na no turithiaga uguo tukiwaragiriria o haha o hindi thiini wa tabarira ya Kimuri reke tuthagumie ona Bomuchage Karemba happy birthday kuri your sons happy birthday Bidan and Hiram tondu ona Karemba hau ena igere china miaka 9 Hiram and Bidan happy birthday sons kuri imwana icio eni kiugo kia mwathani njengare ona wageithio ni Pegi very nice ngaithika muno Pegi ni umwe utwiragira muno umuthe ni Mika mugwanja Mika mugwanja no riri ni hakwa ri ndecũthagĩrĩria Jehova ndi na kirigiriro njitereire Ngai muhonokia wakwa Ngai wakwa ri ni akanjigua amen ndecũthagĩrĩria Jehova no riri ni hakwa ri ndecũthagĩrĩria Jehova ndi na kirigiriro njitereire Ngai muhonokia wakwa Ngai wakwa ri ni akanjigua na kiugo kia mwathani muthenya wa omothe jego mothe twena kindu kiretwo state of the nation ira kurare muthenya wa unduire ndironire muthuri wetagwo CS Moses Kuria na ndarwa nene muno kale githii kinene muno kaumite haga kinya ikahutia tangu ya ohiki muthenya wa ira tuna wakiri gicuka wa refathi wakiri karibu sana thegi muno bwana Nderitu na nindakena muno bwana Njenga karibu na murata wakwa ne thegi muno nigukorwo twi haha na ndi ukimucokeria ngatho na ko ni muroiga tinyu muri aragiriria andu ni mumaheaga kamweke ga kumenya uria bururi urathi na mbere na riu ni itemi nene muno makiria thiini wa bururi njoke ngiuge gwitu gutire na ngahiha kuri ona kabura na ni kigwa gukirwo mari mbura matiuraga ndathikagiriria mukuru wakwa nako ni mutigaire noigaga no wakashunje wakashunje noigaga koiga twaiga tukue terere o kamera o tuiga tukue ni ngara guterero gekate o kamera koguo ni hari na mwihoko na ria maundu mathiete mathukite muno makiria tondu ithuĩ tũrĩ ciũmbe cia Ngai nĩ arĩithi agĩtũheaga haha na haha ona maũndũ magĩthi makĩritũhaga thengio mũno nĩ kũnjĩta haha nĩgetha tũkĩaranĩria wĩ wakiri na nowe organizing secretary wa kĩama kĩa NARC Kenya ndĩ wakiri ni national organizing secretary wa NARC Kenya koguo mũthako wa siasa cia bũrũri no tũrakĩũthaka pole pole o tũkĩrũmagĩrĩra watho ũrĩa tũkĩhinyagĩrĩria gwathano kũringana na watho wa bũrũri ũrĩa ugĩte kuko tũkĩkenda kũrũgama 2027 nĩuka tũhe tigiti nĩ mũkaheo na koti direct tũkiuga nĩ nomination koguo ona ithuĩ no tũrakĩbanga nĩgetha tũ participate maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na gĩkĩ nĩkĩo kĩa Martha Wangari wa Karũa tũkoragwo na party leader nĩ Martha Wangari koguo tũkoragwo nake nĩ kũririkana last year nĩ twakoretwo tũ party na thĩinĩ wa Azimio nĩ ithuĩ twaheanĩte deputy president koguo kũngĩathire ũguo rĩu kwĩragwo kũngĩathire ingĩna ciĩse ũngĩna mũtongoria ũraria ũhoro wa thirikari ũrĩa ĩrathiĩ na mbere asante kwĩragwo mũtũra mũno rĩ ndagaga ningĩ twĩna Joshua Mwangi kwana atĩa Joshua Mwangi karibu sana thengio mũno na mũkĩrege nyambĩra nĩ ndĩmũkĩmũgeithie asante na ngĩgeithie mwĩroreri witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ otoguo waigua mũthuri Nderitu agĩtagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji nĩ nyumĩte kũrĩa Metumi kũrĩa Kĩharũ Gaturi na ngĩmũcokeria ngatho kinya nĩ ũndũ wa kũnjĩta haha rũciinĩ rwa ũmũthĩ njuge bũrũri ndũthiĩte ũũru tondũ tugaga tũngĩaga mwĩhoko wa nĩ gũkwagĩra andũ no makĩyitire ũguo ũndũ ũmwe wa kinya wa Kimuri nĩ kũhe andũ mwĩhoko nĩ matũgetĩkĩra rĩngĩ tũtirĩ harĩa tũngĩendire gũkorwo no ningĩ tũgakiuga atĩ no tũrathiĩ tũrĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ hau bata nĩ mũkorwo mwĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire mbura no tũmĩetereire matũra marĩa takinyĩte guoya wakwa nĩ atĩ ona tũkĩroraga mũno kana thirikari nĩ ĩharĩirie ũhoro wa El Nino ndirona ta a Kenya enyewe kũrĩa mbura ĩkura meharĩirie wega gwĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthumbũra kamu twagetagwo mũmonyoko wa udongo soil erosion hĩndĩ ciothe mbura yaura ũngĩeterera wiki ya kerĩ
wathi barabara-inĩ citũ na makaicia ũkoraga tĩri ũihũrĩte kũu ũrĩa ũkuirwo nĩ kĩguũ kuma mĩgũnda-inĩ woka weka waku mũgũnda no ũhote kwenja cut off roka kuo thaa ici thiwenje cut off mũndũ nĩ ikae na tĩri wake gwake hatirĩ bata wekeraga thumu kĩmera gĩkĩ wakururio othe ũgateo barabara ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ ũgacokia ningĩ gwĩkĩra thumu ũngĩ tondũ tĩri rĩmwe mũno nĩ ũkuirwo wakerĩ ũnjĩtĩkĩrie tondũ Inoro nĩ station nene na hĩndĩ twahiũka kũrĩa matũũra-inĩ tũkenaga tũkĩrwo ndĩmona mũgĩcira na nderitũ na njenga hau na tũgakena na inyuĩ kinya harĩa kĩrĩrĩmbĩ no mũrakĩrĩria wega ũnjĩtĩkĩrie ndĩrendekithanie kũrĩa Mũrang'a na ndiũ kana nĩ Mũrang'a nĩ kaunti ĩkoragwo na sub county kenda twambĩrĩirie kũrĩa Mathioya tugathi kũrĩa Kangema tugathi Kahuro tugathi Mũrang'a East nĩyo party imwe ya Kĩharũ kũrĩa Maragwa Kĩgumo Kandara Gatanga na kũrĩa Ithanga na manjĩtĩkĩrie ndĩmageithie othe na ndĩmere nĩ tũkenaga hĩndĩ tũroka kũu macinani mwaĩ tũrĩa mũgũtwĩragĩra ũnjĩtĩkĩrie tondũ ti andũ othe maratwĩrorera rũciinĩ rwa mũthĩ mena gĩkeno kũrĩa andũ maracakaya tondũ nĩ njũĩ kũrĩa Gathuke-inĩ ACK Mheshimiwa Maina wa Karobia nĩ mũmbunge wa mbunge itũ ya East Africa nĩ arahurũkia baba wao ũguo twakĩmendithĩria mũthenya mwega ona family na arata mathiko me kũrĩa Gathuke-inĩ ACK acoke ahurũkio agatũra getagwo Kahinga o hau hakuhĩ na kanitha na Kenya nĩ gĩtuĩkĩte bũrũri wa thigũkũ twĩna thigũkũ nyingĩ nĩ twendire kũhurũka mũno o wiki no thigũkũ na thigũkũ ingĩ tũtiramenya nĩ cia gwĩka atĩa tau ndĩroreire ira nĩ utamaduni niĩ ndinanyita wega nĩkĩ tũrekaga in fact kaba tũngĩrarĩ wĩra maũndũ marĩa marekagwo ira nĩ mangĩrekirwo tũrĩ o wĩra-inĩ ona kaba tũkiuga utamaduni mũthenya ũcio rĩ mũndũ agathiaga wĩra-inĩ na nguo cia ũndũire wa kwao wayoka na maathai agoka na gĩthi no ti tũhingage maobici-inĩ tondũ nĩ utamaduni cwari ndinona ũndũ tũrekire no we kengũrie akĩrĩ thirikari yanyu no we ndũrĩ wa Kenya kwanza horera ti thirikari no ndũrĩ wa Kenya kwanza ti thirikari irarehire holiday no ndauga atĩrĩrĩ nĩ ndũrĩ wa Kenya kwanza sake gũtarĩria hanini nĩkĩ ũrarũga thirikari tu irarehire holiday ciarehirwo nĩ katiba ĩno twahĩtũkirie 2010 na nĩho tugaga atĩ twagĩrĩirwo twĩcokere wega kinya mĩrĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Bomas twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ twekĩrire maũndũ maingĩ ma kũhurũka thigũkũ ici ciekĩrirwo nĩ katiba ĩna 2010 nĩ twaugire tũgũkorwo na jamhuri tũgũkorwo na masujani tũgũkorwo na icio ciothe nĩ twagĩrĩirwo tũcoke hau tũkorwo na cost of living tũikaragĩra tondũ tũhurũkire mũno nĩ tũhurũkire Saturday tũhurũkire Juma weekdays nĩ twahirwo thigũkũ nyingĩ tũkũbatara tũrĩ kaĩ twĩtũkire bũrũri wa kũhurũka na ngĩnyitithania hau na mĩario ĩrathiĩ kũrĩa Bomas mĩario ĩkĩambĩrĩria andũ arĩa matũmĩte kũgorwo kinya na mĩario ĩyo wakiri Kĩbathi me kũrĩa na Kenya manyita no ũguo maingĩra thaburia mĩtwe maugĩte ũhoro mũnene warĩ wa cost of living no niĩ thikĩrĩirie Bomas ngona tarĩ mũndũ takorwo tũkĩmenya ta bũrũri twetana tagũkaga andũ kũ-present matakũmenya tũgĩtanĩte nĩkĩ rĩu mũndũ athi kuga atĩ maheo kaunti atĩ tũrenda kaunti itũ kabira itũ heo kaunti yani kinyoke yũria mũndũ ũcio nĩ akwĩbangĩte ĩyo nĩyo need kaunti njerũ nĩ ũgakũrehe irio metha-inĩ ya Mũkenya constituency njerũ rĩ nĩyo need nĩ ĩtĩkanĩtie na mĩario ĩyo ĩrathiĩ na mbere Bomas nĩ agĩire no gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kana mĩario nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere no kĩrĩa kĩrauma Bomas from high seat na gĩtĩo kĩingĩ mũno kũrĩa mararia submission na everything kĩrĩa kĩngĩteithia Mũkenya nĩ less than 1% thĩinĩ wa mĩario ĩyo yothe kĩrĩa kĩngĩteithia Wanjikũ nĩ iguĩte gũkĩaria ũhoro wa guaranteed minimum returns kũu nĩ iguĩte gũkĩaria ũhoro wa thogora wa macani nĩ iguĩte gũkĩaria ũhoro wa thogora wa kahũa nĩ iguĩte gũkĩaria ũhoro wa thogora wa iria nĩ iguĩte gũkĩaria ũhoro wa ũrĩa iganda citũ tũkũriũkia nĩ iguĩte gũkĩarĩrio na okorwo nĩ nyamũ ici iraraunchagwo nĩ former minister atũrĩrio ũkĩmuvĩtwo Moses Kuria aggregation centers tondũ nĩcio ikĩũka igĩũkirie kũrĩa tũrathiĩ kwarĩrio ũhoro wa atĩ kuongererwo kaunti kĩu nĩ gĩte tũrethera mũndũ na family yake tũrathiĩ kuga ũhoro wa constituency atĩ tũtinangie acio nĩ andũ anini tũracarĩria wĩra bigger picture ya Kenya rĩ yorĩra ha na tondũ ũrĩa mauma barabara nĩo makugaga magwetagĩra Mũkenya rĩ wathiĩ Bomas mũtu nĩ ũgwĩte maguta mongererwo rĩ kuma Raila agĩthi makĩaria harĩa makĩaria tondũ tũkĩrora marĩrio rĩ maguta nĩ magwĩte cũarĩ we need to get serious na tũrore bũrũri tũkorwo twĩ sincere and genuine njengotanetie kamwario kau rĩ no ma ndĩrakũrora kũiguĩra tha wangi tondũ ndaigua tu ũrenda kũhũra Raila tu na thaburia no mbunge aku Auda ndaria MP aku Auda matinarehe submission
cia maundu macio mothe watarĩria ona tiga matikarehe ũhoro wa thaburia matinarehe ndeto icio ũragweta cia GMR nĩ mararehire no ngora monire ndinana ni tondu mwahenirio atĩ Raila aroka gwĩtia nusu mukate andũ arĩa angĩ maretirie maundu marĩa mao marĩ marĩa magĩrĩire rĩu submissions ciathirire Friday rĩu kuma rĩu thegũci nĩ deliberation njega nĩ maundu maraigwo mani magatiba mani magũthio referendum mani makũrĩa andũ aitũ rĩ matinatwara na nĩ maratwĩrorera Dadi horo igi MPs ĩtondũ rĩrĩ arĩa hi marakĩkagĩra thaburia na gwagĩtirwo rĩ na kwĩna bipartisan rĩ mwagire ndiwe kana nĩ mũrakĩrĩta kĩama ũkiuga atĩrĩrĩ well nĩ mũtage kũyũ twatwara Raila nĩ akĩrehire thaburia ciake no wega no nĩ kwagĩire na mĩario yothe ya bũrũri rĩu rĩ maũndũ macio wagweta rĩ na nĩ ũkĩoire na mbunge acio no wagweta kwanyu Kĩharũ no wagweta wĩra sub county kenda mwena MP anga kenda anyuothe kwanja kenda nĩ aunda nĩ anana ukuga atĩ tu ndagĩka ĩmwe wĩriganĩirie tu Raila na kĩrĩa tagiai no tondũ nĩkũragire a national forum nĩ kĩa mbunge ata kwanyu Mũrang'a maratwarire nĩ kũnjĩtĩkĩria njuge atĩ ndikwenda kũdoubt capacity na ũhoti wa mbunge arĩa tũthurĩte kũruta wĩra ndingĩ doubt tondũ Wanjikũ agĩthiĩ gũikia kura ena wĩtĩkio mũnene nao kĩrĩa twagĩrĩirwo kuga nĩ twagĩrĩirwo tuge atĩ nĩ wega tũmenye kwaragĩria kana gũtwara mateta kũrĩa magĩrĩire na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mario tũtige gũtua karwĩmbo ka mathiko-inĩ na kanitha na kĩ gũka kwĩra Wanjikũ ũrĩa gũthũkire no harĩa hamwe na platform ya kwaria rĩ ndonaria nĩgetha kaũndũ gũgĩikare ke mũhohio ngacoka nako 2027 kũhoya kura niĩ ndĩraria ngĩarĩria rĩu nĩ tũthia kũra ground nĩ tũragirana na Wanjikũ na nĩkĩrona kinya nĩ kũrathio mĩcemanio mũmbunge athi kwaria akagirio kwaria tondũ disconnect ya Wanjikũ no ũrĩa tũrauga nĩ ironeka ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ tutitete kahinda tutiũrĩte mũno kĩndũ kwĩna mwĩhoko I expect tũtathithe kũraihu mũno mũmbunge ũmwe wa kerĩ matware mũswada mbunge wakwa tukorwo na debate rĩu ĩgĩtwarwo mbunge kũrĩa kĩagĩrĩire ũhoro wa ũrĩmi no kũria na gwĩkĩra kanya mũhuko nĩ tũraria ũhoro wa kũnyitana atĩ ũrĩa twagĩrĩirwo tũnyitane ta rũrĩrĩ no andũ mangĩnyitana marĩa hũtu no marĩrĩanaga tũngĩnyitana tũrĩa hũtu no tũrĩrĩanaga twagĩrĩirwo tũnyitane hena kĩndũ metha-inĩ tutikariganirwo nĩ kũrĩa tumĩte that's my concern tutikariganirwo tutikahũrĩrĩrie tutigathiĩ iruga turiganirwo atĩ iruga tutigũkĩte nĩ ta tũthiĩ ũhiki tutue atĩ keki nĩ oima the main thing ima mũhikania agĩa na mũhiki teke tukuhe moro nĩguo njengoerere nĩ athiũrũrũka nĩguo atĩrĩrĩ there became a bipartisan na ũtongoria wa Kenya kwanza nĩguo wĩkwo na mwena ũyũ ũngĩ wa Azimio mwĩkuo na inyuĩ na rĩu ndakorwo ndauga atĩrĩrĩ harĩ maũndũ marĩa makorete Mũgĩkũyũ rĩ there was a national forum bipartisan submissions ciarĩ Friday ũngĩrora itinarehwo nĩ atongoria arĩa mathurĩtwo no ngũcie kwanyu nĩ mwarĩire bwana Ndiritu arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra siasa cia bũrũri wa Kenya all along na ũnjĩtĩkĩrie njoke thutha hanini tuthuranĩte maita 10 rĩu na matatũ kuma yathi kuma twaheo yathi na ng'ano iria ciaragio gĩthurano kĩa mbere bwana Ndiritu no cio irarĩrĩrio ihinda-inĩ rĩrĩ tuyurie nĩkĩ gĩtũmĩte o maũndũ marĩa magwetagwo harĩa nomo Wanjikũ ndarĩ na gĩa kũrĩa Wanjikũ ndarathomithia Wanjikũ ndarĩ na thibitarĩ nomo mararĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩkoretwo kĩho nĩ ũhinga tondũ bũrũri wa Kenya wĩragwo nĩ bũrũri wa ithurano nĩ bũrũri ũtahota gwĩtegũra mũtego-inĩ wa ithurano ũtũraga wĩ ithurano-inĩ mũnene ingĩra gĩtĩ-inĩ anjagia wĩra wake nĩ gwetha gĩtĩ next time ciĩranĩro iria mũndũ areranĩire ikakũhinga ndenda kuga nĩ tũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo siasa cia ũhinga kwĩhithanĩra icio nĩcio itoretwo igĩtũma tũcaba icio nĩcio irio cia bũrũri wa Kenya na bwana Ndiritu ũngĩrora ona ũkĩaria ũhoro wa mĩario ĩrarĩrio kũrĩa nĩ mĩario imanire na kũndũ gwĩtwo nĩ ndaigua gũkĩgwetwo thuburia in a trivial way ukaigua mũndũ aroiga thuburia is a simple mweragwo andũ thuburia nĩ simple no toria no toria wĩkagĩra vendera yaku rĩu ũngĩenjerie kũ concentrate na simple ndũkũriganĩrwo content ĩrĩa ĩkwaragio handũ harĩkũ koguo no njũria andũ aitũ a Kenya matige kũgwetaga tũmaũndũ kuoyaga face value ya tũmaũndũ tu atĩ thaburia wona mũndũ ekĩra we ũkoiga nĩ thaburia arekĩra
iyo ni simbu yaku Wanjikũ ndari na irio na ina manio ni tondu thaburia ina irio ndingina manio ni igiteka. That is the point. Andu meciragia deeper tondu bwana ndiri tureciria mundu ni muhe meciria maingi kindu kiheo kinene muno kia meciria ni Ngai ageciragia deeper ugatiga gutiriverize maundu mau makuga thaburia ki ni njui kamutugo ka Mount Kenya wathi kuria kaundu ati Raila ti mwega oiga mutu iguru Raila ti mwega oiga thukuru itirathio Raila ti mwega is a music ikoretwo ikuru kuriku na kamutugo kau ni kage no kwehera thini wa meciria matongoria itu twariririe maundu maria meho ni ngwenda kuga miario yo yokire yuimanire na street protest na kuguo maandamano na kuguo ti andu maikarire thi makiuga twarie kuguo ni uhinga wa kwihithanira na miario ndungi expect ikorwo ina muimirira tondu ti ati ni andu meranite riu toguo twerana tuikare thi hatu icirie wega ina soba we ni ati ni gukiariririo andu ni magikare thi meke ate kuguo personally ndingiciria no nyone muimirira mekuma thini wa miario yo tondu wa mbere mwena wa thirikari ni urona andu ki makiuga miario ti miega openly marauga ni gute mathaa and yet ni maheanite nginya bomas na ndacai uri okunyua kundu kuriku kuguo ungiuria gute mathaa cai uratuika uraheanwo ni andu a wendi mwega ti thirikari no uguo no umenye mujumbe ucio riu ta ucio wa opposition ire wa thirikari ri arahe mushara ni mbeca cia Wanjikũ cia kuthi kumuiga gitati-ini anine mweri umwe arihagwo mushara na ni uramenya hati undu koimirira ho kuguo ni expect maundu mau matiko kiria giatumire guthio protest kwari kienda gugeta cost of living garama ya muturire iguru muno iyo ni oki ya keri uhoro wa audit ya ithurano na audit ti gutara kura iria ciaikirio icio ni ciatari uhoro githira ni kurora ithurano in general ciekagwo atia thina umaga ha itaragwo atia ciagwo atia iyo ni kuhingura server is just a word no ri audit system ri bwana Ndiritu ona tariu ne njui moima hana na njenga ne muguthi mu review muone kibindi kiura gikuhana iri tukuria nigetha kioneke atiriri tukurani imwe ngiumuthe tutwarate nigetha riri rucio mukoreti handu hariku rucio mugerie kurunga mahitia maria murari namo koguo riu uhoro wa audit ithurano itienda gwa audit tondu product andu aria makomeri in leadership makoragwo me magetha ma ithurano cia wici na ndiga president ya wika ndiga nginya mundu gwitwo mujumbe ithurano icio kuria njumbe me bunge na kuya maire uguo niguo ndirakwira tondu we wanarugama bunge ndanarugama na no ngwire ithurano cia Kenya itikoragwo ciri ithurano ikoragwo ire ndo ikoragwo ci tumubango twa gwika atia guteriti uguo nigetha andu moimire na koguo andu acio ni product ya ithurano itari njega matingienda ithurano icio process icio ikarirwo thiki atia na nginya ria ikaguikarira gatuka ndegaikarira thi bwana Ndiritu umenya tutihire tugatiga guteta uhoro wa atongoria oru tondu maigagira thini wa iti na njirere tekete atia ire tagirire ungirora tari utongoria wa 1963 niguo ari very clean wa ithurano andu acio mari andu njamba piu ona oigwa bunge kiaririria rariria ki no ru tono to infiltrate ro every dika ni hali no ingire ithurano ine na cinde kurigana tubeca turie na tuo kurigana ki kuguo uhoro wa audit ithurano iyo yari kinamba igire ati ndi ithurano cio ndito noti ne digwa andu makiuga jaji ne igire ni gwekirwo guteritie gute maundu nige guteaniria maundu issue ni atiriri ithurano kuma twanjiriria gwikia kurari turi twacokania ta bururi kurania atiriri Wanjikũ akura gwake mucie uguo nginya akinya kuria gwikia kurari kureo ni uragira ni oyugaga no gutongoria honestly ni oyugaga riu reke njuge atiriri iyo ni oturoiga audit ya gatatu ni IEBC uririkane bwana Ndiritu na gutire IEBC commissioners iyo ni constitutional body ati no muhaka gukorwo na constitution na andu megwitwo commission ya ithurano na ungiona riu iyo ni failure ya bururi na riu igwa gwitwo bururi ugirwo ni ura kwina kindu gitagwo bururi ni ofirite failed state
ni kuonania organs ici tau mwende agero mundu agero ni ara hena organs ira gwata ngoro ni kuonania mundu ucio arorete gukua ito organ failure organ failure mundu ucio arorete gwika atia ni aremwo ni ku function ta mundu riu koguo so far uria kuhana ni ati bururi wa Kenya ndura function ta bururi wa Kenya kuringana uria katiba irayo expect tondu IEBC gutire ndio kana uranyita na IEBC kuwa gutire tika undu kahuthu ni kuga ati tariu kungigea for God heaven sake kungigea na ithurano na umenye acio maikarĩte ni andu anything can happen ndio mĩoyo tukorwo ya Ngai na ndio kiriko na Ngai rĩrĩa agakwĩra ati Ngai akibarokera uci ati ukiambate kũrĩa igũrũ ungirokerwo ni mwene nyago ige ndũrĩ kuo ati ũmũthĩ wale bathinde gũti wale bathinde rĩ kuo gũtingĩthuranwo tondũ gũtirĩ na commission ndio kana uranyita yo etagwo constitutional crisis koguo reke tutige kuhuthia maundu riu maundu maria maratwarwo kuria uraigwa ni jenda maundu maria matari ki reke ngwire ni uhoro wa kwihithania and we don't expect much ithuĩ ni turoiga tana Kenya ati makorwo matigũkorwo makiarĩrĩrio maundu maria matwaragĩrĩria there is no point of going ahead ni gutiga gwikirwo maundu magũteritie ni tumenyerete ukaigua akorwo hena kamwaki haha ndiri twakendaga attention ya kamwaki wakia kamwaki kagira uguo niguo thirika ciekaga iria hypocrites ihakagia tumiaki haha haria nigetha mukaruzi mukuba gikaro kiu well muona tondu ona inyu andu anyu ri mararĩho 50 muthenya that is the point that is the point tondu aikore mararĩho 50 muthenya maragikatia kwa gutina maumira bwana Nderitu kindu gigwitwo the cost of living. That was the key point. Ukuaudit uhoro ithurano is the other one. IEBC now is the third one. Look, issue maundu magituika matikwari, it doesn't matter who is in the seat. No, the issue ni ati we don't tutienda ku focus on the message yawe mwenyewe. Ati no way how you focus on the message. Kega muno. Na onywere munetekaniria atiriri ati hatiri bata wa gikaro giki ki Bomas uga drone kiria kirathina ati 1% uga 1% kana tiguo uga 1% na uga atiriri warora maundu maria mareko haha ri ni guteritie uguo kumuhithira ni mwitikitie miario ino ni gute iramutera irateritie wa bururi ni ngeithire iracario ujitikirie nyambe njoke na thutha hanini uhoro wa IEBC as an institution ni raran kiria gutari ni commissioners ona kungiuma githurano tha ici kia MP by election kwa MP MCA governor institution yo no igwikire githurano tondu githurano kia taru kia MP kithegio ni the constituency returning officer ya county kina the county returning officer kiria kingitu affect no kungikorwo ni gukugia na githurano kia president tondu maumira ma president matangathagwo ni chairman wa commission na nikujitikiria ninge jugi ati President William Ruto ale mutaratara-ini kuringana na watho uria wariho hindi yo wako recruit commissioners aria manegenire ni aria mari farafara makiuga commissioner ndo ku recruit ni mwena omwe twahiro tu recruit tu na kimanisa wasara ndekera breaki ukaitwaraniria no he no gwati weho ati by I think March next year no akinya gutwira kwena constituency ko ire protected na secretary thiini wa katiba no by March time ya expire tugikorwo tigakorwo tuongereire kibengera ya kuga na tu extend time ya gutuka protected tugakorwo tugite nta ciathira by time ya thira uguo ni ungejuria ucio ndo wairo ko getengerio muno ni twoka twagwa ati ni twagwite tukwari horo wa cost of living no presentation ile iramekirwo Bomas ndakwira itinagera cira kau no ajuria 1% ya kwa kira tamanyana no yumire ni gugutaria kaundu kau no njutikirie jugi atiriri wakiri ni akawega muno na ni ugati ni turagweta horo wa gwikira thaburia mutwe na kuhuthia no bururi wa Kenya ko bururi muthaka muno ati hindi ria mubira uri mwena waku we uko iganire gutiri andu maramenithitie huiru baro hindi ya githurano ku kirariho tarira memwena uri ungi riu matu kinya makauga ni invention is ya 15th century ati ndingicofu mathira ma hindi no otoguo noguo tutige wakiri ukiaria tutige kwaria ati tondu riu ni karako favor ukona ni ugatetera aiko ndo wale muru hindi yo tutie kwagira hindi no njega njitikiria ngwire atiriri
weta no bomas kuneano mo presentation ile kira kira tamajuge ni dinona na dirona undu guteithia Wanjiku hori ni tondu kira ndira expectaga gitwarwo kuo ni aria mari farafara kuringana kira matwiraga tikio maratwarire. That is my only concern. Ati President William Ruto ugiri atiriri uma ifarafara ukaitwaranirie no toguo auga ri thirikari ni ku facilitate no moka ku present ri mwa present something very different na kile mukuga mu ifarafara tugakiuria atiriri were they even genuine no jitikiria nguri ati ni kile miari ya bomas ya chief ni kuhe andu aria magoire githurano time njega ya kumuni matari farafara na gwiciria by the time miari irathira andu othe magoko mahirite ati githurano giathirire aria mahotirwo ni mahotirwo na twina bururi athi na mbere wakili ne ati githurano gia Kenya gitiko githurano ati ni uici na no wega tukiugia atiriri ni uga tuthuranite maita 13 tutigikora ni tuyite ithurano maita 13 even assuming ni tukiyite ri no twende turania atiriri wenda kuga muikia wa kura taru hale haituga kuyo primary hena ikia kura 550 makiumira andu 450 magikia kura igeta rucio cia ikirio wenda kunjira acio ni ciairwo hau na githurano tucenjetie ati githurano githiranagira at the voting center ati njenga haria waikirie kura ciatarirwo hau giathirire hau no nyenda mundu akiugia atiriri nyenda ikirie kura andu etagwo magomano primary tugikia turi andu ngiri igitangathwo ngiri igire itukiona hau ni ciairwo niki gituma uria wacidire no we wiyaga tondu turauga atiriri according to them uria wacidire wa 7.1 hake no kikabine giake no hari na cia kuhio uria wa 6.9 ni nake yethe cigana ile magitwire aiko githurano gia Kenya iko kiwici mutherire uria wacidire ni akirire according to them tukiaci muneguo uria nake wakire namba igirire ayethe cigana ikabine giake tutige ku uteithia mu Kenya farafara ni tha icio ngijuria twagirwo gukorwo tukiaria na mwario mwe tondu miaka 5 tutigikora turicobaga mathina matongoria na muthenya wa githurano tugacoka tukora miaka ingi 5 matuko 1700 o tukiarĩria horo wa tongoria katiba itu ya tucetete undu ati miaka 5 in between ha twairwo gusolve mathina ma Wanjiku no warora mathina ma Wanjiku kuri andu Kinya twairwo gukoma nikyo Kinya president irona eno horo muritu tondu andu na magiriirwo gukoma makimuteithiriria kwarĩria uguo mathina maria ma Wanjiku na gusolve na kurehe tuga alternative proposals akikoni no ndireka ti wega ri then tiga gwetera 2027 nigetha goka kuga ndugijira te urugire ngima na muiko ohano no ni ungirugire na ohano no hie they just criticize for the sake of it mukauga budget ino ndirarora Wanjiku what is the alternative my concern ya kwa nene ni riri na mujitikirie tucoke ho kigomano kiu kibugi ke bomas president we mwenye akaruta andu ake matongoretio ni muthuri Tishongo na barire andu atrasete muno na kamera inyue ni inyue mugutongoria kundu guku mundu wetwo Raila Odinga na kiaga soko ho karuta mundu wetwo Kalonzo na ndrona thutha wa Kalonzo ni ndrona mundu wetwo Kioni karite thutha o thikiriirio horo ndie kwanyu murarutire u ukohota atia gukorwo ati athuria yeri no macokanire mauge ni tukirute haha ikorwo ni no miario uguo boy kirigwa ndithikiriria ni haria njikarite ungikona andu maranegena haha nja manegene umuthi manegene rucio riu maugwa na marinanaga o itha wita mundu mutongoria mwega no agirwo kuga tathikiriria andu acio marauga kira president yakire ne kuga atiriri reke andu yakwa ndihokete muno nauga amaturastete muno tathi muthikiriria andu acio hihi mahota gukorwo mariona kaundu mangi marauga ki na kinya mutigaire mwai wake bakigweka video nyonaga githakwa kiuga atiriri kinya mundu ucio kuhuraga ri muthikiririe aya gukorwo kole na kaundu angiuga gaguteithia president ni kuga atiriri andu aya maranegena ri na mefarafara ri tondu bururi tutingigitura andu mefarafara tunegenaga ri no twende gukorwo tukiaraniria undu constructively tathimu mathikiririe no marikia guthikiririo miarire yo maundu maria mothe maumite hau ni from where I sit timale magiuka kwa add value kana magiteithiriria gusolve mathina maria mauma ho maria mena Wanjiku rogamira hau wakirinie sagana ici ciothe ithietwo twina ihura ri icio hesagana tutawe horo wayo sagana emwe yaririe ni hindu ino muthuti right honorable Raila Odinga maumira muno muthenya umwe gugita no sagana ukirwo ehi
hatire hindi tungithie tuneane nusu mkate President Uhuru Kenyatta orauga no riri ungikorwo wikarite gwaku nyumba ri na he mundu raikia mahiga mavati iguru ri ucoke umwite umwire ikara haria baranda-ini oya sai na flask na kiboyo na thikoji uriage na choche ukijira na sojesi uikare haria ukijira niki akiuga atiriri no nie na ciana ciakwa na mutumia wakwa twi nyumba tukivanga maundu magwitu riri ringi igituika ni ngeiri ruisi turero haha ati ni andu maretwo ukai tuigue bwana Jengare kengwire ungifuata bururi wa Kenya from sometimes back kuma kiambiriria gutire hindi kuri gwakorwo kwina ugayukanu munene muno waita ithurano cia 1963 icio ciare na ugayukanu munene muno makiria ni kwari ngati ni kwari andu moraganaga ndenda kuga atiriri wi kuingira giti-ini wi mutongoria wa andu othe haha kuga ngeithi cikademonize guo ngeithi kudemonize ati mundu kugeithania na mukenya uri ungi ni horu ni mutino muru muno makiria ni uru ni giko kiuru muno kiuru muno to ni ukuona president akiuma guku akageithania na mundu gwitwo Museveni akoima guku akageithania na Kagame suru ni uranyita we kuingira giti-ini na ndenda tuheo break ni andu aria meho matuhe break metiga gutira makiuga Azimio Kenya Kwanza icio ni division itari ho thiini wa ni imaginary ta iria wigo igitwo ikweta unu guthi ikweta wiro ikweta haha wageria kumwetha ndiri tukarigwo ni ha joeda nyukie no hakinya hau no ni wonithia kabao kandikitwo te hane ho ikwete ndungiona ati riu ni ndi ikweta ati riu maundu mekatia division ino ya Kenya Kwanza na Azimio it is an imaginary division ne division by the ile gikuyu-ini kana ile jawa gikuyu-ini ne division irarehwo tu ni andu aria mara benefit na division iyo kuna andu maragetha aria mara benefit tiage ni aria maiti-ini ati aya ciana ici ngicioka irio ni igweka atia matienda guthia ni kunyihanyiha tondu ringi ni ukuona he mundu qualified muno ta ndiritu mwena wa Azimio no kaguku no athurwo CS to ni qualified na njira iriku ni ite iragitirwo ni andu aria me haria ni imaginary division yekiritetwo ati ni Azimio ni Kenya Kwanza bwana ndi tungenda kumenya ni nyamu imaginary ndirenda umire barabara undarire andu atano a Azimio ona Joshua thi barabara undarire andu atano a Azimio you not get gugu iyo yage no guthario thini wa meciria mandu wera kuga na lori ithurano ciarikia guthira wagirirwo mutongoria mwega eraga andu othe okai turute wira tondu ino ni ta timu ya mubira ya andu 11 ungituika uguthaka na andu a Kenya Kwanza team andu atandatu mubira ukuhurwo kenda kwa noti tondu it is not possible gutiga andu nuthu ya timu nja imagine ni getha uhune akorwo wigitite no nginya tucenjie meciria maitu turehe kindu gitao inclusivity ya andu IEBC ni urageria kumihuthia muno kuga ati commissioners is it possible gwikiko tauthi tondu kuna ithurano kucingita gwikika niki reke ngwire bwana Nderitu ni getha decision imekwo thiini wa IEBC ndimikagwo ni executive asaina gatutu cekitwa kuriha mishara iria hitukitio ni commissioner lugutiri undu ungikwo utari muhitu kuri ndurathie na mbere tha ici ni mekuriha na mishara no mekithie ithurano matingikithia there is that decision that requires to come from the commissioners ndio kana uranyita na idea ya kugaga ati no guthi na mbere IBC ndethondeketwo ya kuriha na mishara ithondeketwo ni getha kugie na ki maundu makire kuguo na uhoro wa gutuika ati gutire ndenda andu magena na break ya gutinda makiuga ati gwekirwo ihinda riri niguo turari uhoro wario tondu wari insider tone jwe jagane na tondu wewe insider tondu kiama kia nake Kenya kiruta deputy president titi uhoro itharu etiguo twererwa terere miario yo ri tumuhererie kirimo na inyuire miario no ati eyerekeirie ngeithi Dithemba
ati aria marahura ngeithi maikare metereire atiriri oria iriuka no kwina ngeithi kana ni makageithania ndui taru kuria gwitu ri kwi nyamu kwi ngema we ni ngema ni ngema kuria gwitu ri igeithanagia riria irwanitie na ng'ong'o riria ngimaire njana ri icio nicio ngeithi cia ngema kana cia nogo wagukorwo ati ino irario njira tu ya gucokia temperatures ithi gitama kiarirwo tene ngeithi na igwekeka ore irikeka ri nitwambiririe kuona horo ige maendeleo nitwonire president atwite maendeleo maingi muno kure mwena wa cia tariu kire gutumagana ni ngwenda muthuri wa tucokerie twina njenga ni turoragia matura no maugaga oro ajia ma tureciragia ni ukorwo ikitwo thiini wa budget tutuika ni megwikira thiini wa budget aria ni manegotiate magitonya thiini wa thirikari atiriri ithu cukari twatonya ukaturehera mathiri riu ri cabinet ni racemaniirie na guku mwena wa western angasiaya marehereri 117 billion njenga na in 30 days kugena waiver na kuheria magoti macio hugu ukeuria atiriri andu mareciria ati ngeithi ni o ngeithi neite no riu ri icira twika ni ngeithi tondu riri ngura kurairia mundu ta mucari arehire ri mena wetangura ri ndungiringithania na iria mwangi matwiraga 47%. Nyitira hau niguo ndigakurenge ri ketwambe tuikirie macio mothe ndona no amande ndwandika ketwambe tuikirie ona Joshua ni andika yero yuko kamweke ketwambe tuikirie etabarira ya kimurima tumaigagirira haha niguo ona inyue ria mwe miciri mukajia tukajia o uguo twacemania ria mwacemania handu mukagea na imuri cianyu mukajia kurania ya thuri acio ni ati uguo twiguire makiuga tuikirie coke kaida atari kunene. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Tupange ushinde na View Sasa. Tupange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda. Vision Africa Housing Cooperative Society marina brought very prime 1 kilometer only kumakeroshe industries urena Kuru Nairobi highway haha Kayole. Rere na itora rikorete muno kwena mathukuru ma kimataifa ta Liza Academy twina commercial na residential na commercial trade ya 1.2 million na residential 950,000 ukariha 50% balance ukariha kahora we mutirithie na wewe unariha cash ukahewa cashback ya 50,000 Kenya shillings tucherera wa visishito na Ivasha Girigiri Naikuru na Moro. Vision Africa Housing, your future is safe. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Min shabiki na nadeku plus 10 to bet. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. No, na kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukai
If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwetuzu, ekatoloke. Ndi umwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda na alusi eno. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Kaina ko kari mukohi gai kwe maundu maingĩ na ningĩbatara hihi no ũkũhĩgia karĩa gatoi nguonaga ngoro yakwa ĩgacaja mũka mũno we ndũngĩona cũcũ aragũikia mũtego-inĩ cũcũ anyendete mũno so where is Zula kĩurenda wendo naguo nĩ mũritũ don't you dare touch akũrĩte agĩciragia mami nĩwe nyina nĩ rũgano rwa gũtuĩkania ngoro hunga hii nyumba tuguthiĩ ku I don't care mapesa ithaga rĩene tũtihanagĩra narua tũtirekagĩra narua o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ũmũthĩ andũ matũmĩte SMS o wega gĩthika Nderitu na Njenga timu ya mũbira ĩngĩhota ĩrĩa ĩngĩ ĩraga ĩrĩa yahota ndĩtaga ĩyo ĩngĩ mahũrage mũbira hamwe koguo akauga o timu ĩikare kwao. Good morning Kimuri, very great discussion here. Akauga ndathikĩrĩria ndĩrona tarĩ ithuĩ gĩkũyũ tũgũtigwo tũgĩthekererwo nĩ arĩa angĩ. We are not even able to give our own things what we would like to see. Constitution nĩ kũgayanwo rĩngĩ tũrĩ o haha na nĩ hekũrio ũkũrĩtie wakiri. Wakiri harĩ maũndũ ma mothe ngũciria no igue maũndũ marĩa ngũkũragia mothe ona rĩa mũico nĩguo ũkorwo ũkinyĩtania maũndũ macio mothe tũkwaragia nawe haha rĩ tondũ tauga bipartisan ĩrahũragwo tu nĩyo Gĩkũyũ makiuga atĩ matikwenda nusu mkate nĩ athira na no wega twĩre Joshua atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ kũrandĩkwo nĩ technical rĩu ngũciria nĩ technical twĩ stage-inĩ ya deliberations nĩ ciarehwo icio nĩcio koguo ti kĩndũ kĩngĩ kĩgeni ũngĩtwara hau tu nĩ atĩrĩrĩ mũndũ witũ atĩ kaũndũ kamwe gakoragwo gethagwo nĩ kũharagania kĩrĩma na for the first time o ũrĩa andũ maikirie the outsiders nĩ magagũkanĩria kĩrĩma the president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro mwena ũrĩa inyuĩ mwarĩ atĩ Gĩkũyũ kĩamenanire Njenga nĩ tondũ wa andũ erĩ matarĩ a Gĩkũyũ na nĩ kĩharaga na gwatuĩka atĩrĩrĩ kuma gũthiĩ na mbere gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ agaikia kura kĩndũ kĩmwe na aga kwĩongerera counties ariganĩrwo gĩtĩ gĩa president tondũ akahotagĩrwo the half of counties 25% tondũ Mũgĩkũyũ arĩ ona 10 counties only. Bwana Nderitu no ya ku appreciate ati siasa ya Kenya na regional na tukiaria horo wa regions tiwega kuwega ku ni hari kindu tuwitaga national unity umoja wa taifa. We are a unitary state. Yes, we are a unitary state. Na bũrũri wothe nĩgetha ũthiĩ na mbere wakoragwo wĩ unitary. Bũrũri ũngĩkorwo ũtarĩ united ta Somali ndũgũthiĩ na mbere. Koguo tu appreciate ati bũrũri wa Kenya nĩ unitary. No maũndũ marĩa mangĩ twagĩrĩirwo nĩ ku appreciate. Ũma wa maũndũ nĩ ati Kenya siasa cia Kenya nĩ regional. Uguo nĩguo kũhana. Wathiĩ thĩinĩ wa western iciĩtagwo regional politics na nĩkĩo wona ũgĩũka kĩndũ gĩgwĩtwo coalitions kũnyitana kwa that region neno ĩngĩ na koguo tũkĩaria ũhoro wa region tũraria ũhoro wa kwa kweherera ũmarĩa wĩkuo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa bũrũri wa Kenya atĩ regional politics nĩcio imataga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Mount Kenya nĩ ĩmwe ya regions icio rĩu tũroiga na hatirĩ kĩgiria kana mahĩtia ma Mount Kenya kwĩorganize ta regions iria ingĩ within the United Kenya na koguo
tondu kirima ni gikorwo na kuiria nyingi muno makiria na ni gikoretwo gikiuga muno thini wa siasa iria ikoretwo cieho ni ukuririkana nginya 2002 riria kwageire na ituika riari nene muno ria multi party politics ni kwari siasa andu aria ma forwardirwo thini wa siasa mari andu eri thirikari ya rore kiona kirima ndingitoria itaforwardite presidential candidate wa kirima na noe Uhuru. Opposition now the same makugane na kuwa kirima ni very important they know politics na mundu wothe ungienda gwathana ndangeigi no kirima either kirima ukirehe ki hamwe kana ukigania nigetha gikogitie ukoke na ate ndothe matiotina makara ni marabataire ma nayo ni politics ira yiku ati kirima gukorwo gitari united aragani kirima nigetha kwage mundu kirima gya kwabatagwo hindi yaki hindi ya siasa cia kinya na kuguo ni kandi imwe ingikorwo thini wa siasa cia bũrũri wa Kenya ati kirima gikorwo gitari na mundu ungigitongoria na hau niho turi ati kirima no nginyo nakio kiorganize regions iria ingi nigetha gikorwo gikihota kubagain gi siasa na ki politics thini wa bũrũri wa Kenya joke juge ni ukoretio horo wa nusu mukate ni ndingihata kuheana wira mugima wa nusu mukate tono ono ucio ngi wakirirwo ndiariha no ni ndaiguire Raila akiuga mugate ndai na bata naguo tondu mugate uria wiho ni mubuthu ndangienda gutinda kigerwo mugate ki mubuthu no reality ya maundu ni ati bũrũri wa Kenya na ithuĩ enyewe tweherere hero worshiping kuoshipaga andu ati ta ithuĩ aigua ni twazimio tukoragwo tukiona mutongoria wa azimio tari we ngai witu tukahingwo meitho na meciria tutingota gwika atia na aria mekenya kwanza the same tungituika ne turahingwo maitho ati ne azimio tuhingagire tu box ine tu azimio ati okira ne azimio rucine ne azimio thita ne azimio meciria maku ni gukunderia muno the same thing kwedo gwitwo Kenya kwanza andu matige gwihingira tu box ine tu Kenya kwanza tondu meciria ma Kenya na mabataro ma Kenya ne mari muno gwi Kenya kwanza na gukira azimio huo bwana ndito no jugia atiriri ithuĩ tutirarora mutongoria kuri arathie turarora the greater goal ira twari nayo cost of living na kindu gitwo icio tukugwetete hau mbere na angikorwo ni aciurira bad mission iri oho ni mugucoka kiharo bad mission iri oho bad mission iri oho na koguo ni mugucoka maandamano I'm saying ndoiga atiriri bana ndiritu maundu maria twaragiriria na maragiririo ri ni cost of living if it is not on the table ithu tutikurumira no do keke atumaone tukugutindika ri were candidate waku ri ari methaini candidate waku ni kuga atirere Martha Wangari wa Karwari ari thini wa mieri ino thini wa azimio ituguo koguo ri we na mweke munene wa kumenya kana uhoro ucio wa thogora wa muturire ri weho kana nduriho riu tuiga atire bana ritu itondo mu stage ni turona dalili cieho ati ni irathie tuiketio gutuekio ti uri ari mata so mugacoka barare is not the key issue tuiga atire bana ritu jira ni nyingi ciakwa so ni mugucoka bara ciakwa articulate maundu manyu maria mwena jitekeria no uthi farafara no arie nginya oejere but the key point is ndungirumirira mission itu nere ya the mission impossible it is a mission na ndocio kioto no kuriti atiriri mutongoria wanyu ageithania ri ngeithi icio turoiga atiriri ngeithi is not important to us ndara mbura ni akageithio December is not important to us mugitua guthi na njenga atuike ni oraga cirari the mission continue tondu ni wageithio na inyuĩ igwe mwebange no tukwibanga no inyuĩ ri tuli tarutiga ni kuno tukirikia kimuri ha tukwira mundu rathoma mamoro atiriri ni inyuĩ mwikuo ciania mukame riu nake Raila Odinga akiuga atiriri maundu makwa ni marorwo ona nie ni ndakura na ikorwo mutikunyuma thutha ri ithu na inyuĩ thiĩ na mbere na bipartisan ona ni matwirite atiriri that is it aria wakiri options ni nyingi muno bana ndiritu na ni hoiga ngiuga tutingioha
gathanduku-inĩ gegwĩtwo Azimio. Wauga rĩrĩ heroism, wauga atĩrĩrĩ hero worship. Koguo wauga atĩrĩrĩ mission yanyu rĩ ndĩrĩ rungutu ũrwa Raila Odinga. Yes, that is it. Ona kĩrĩa angĩakwĩra rĩ nĩgetha nyongerera hau rĩ nĩangĩakwĩra atĩ mũtongoria wake wa kĩama kĩa Naki Kenya rĩ already nĩathondekete nyamũ ĩretwo Kamwene. Ũguo already ena exit plan yake. Number 2 no ndangĩgĩtĩkĩra gũkwĩra ũguo no nĩangĩakwĩra atĩ value, political value ya Martha thĩinĩ wa Azimio value yake nĩ yadidimire mũno tondũ kinya president ĩraikĩirie kura ndateithirie candidate wake kuhotana tondu ngikuhotwo gwaku Nderitu na ni uranjira we wakwa no njitikirie njugi atiriri kira gitumaga tuthii githurano-ini nigetha timu ira yahota ithondeke thirikari gutiri hindi kungikorwo ati ni wahota Nderitu ucoka uthiwoe CS ugithondeka uroya andu aria macindanaga nake makiitikitie no uria witikitie na Mukenya ni aheirwo option igiri akiore ciari nya tondu kwa na wanja kwa nogi athure mundu uria arenda amuthondekere thirikari ni gujitikirie njugi atiriri gukorwo ati ni kurageithanio na niye ngeithi cia thayo cia iru geithanio bururi we wothe na tihire rĩa mbere president magaithire na Raila Odinga ona mathiko-ini kura Nyandarua mutumia ti muka mwake mathi no magaithanirie na Joshua no ngeithirie turari horo ni ndiracinyita point rĩrĩa kuga ni atiriri ndukatutware gacira kau ga kuhuthia horera ndurikire Wanjiku atige gukua atiriri ati tatirire ngeithi gakorwo hare Harambee House cia kugeithanio ngeithi cia guoko cia kuchange guoko ri icio ni cia geithanirio ngeithi cio ingĩ tungiga cio cingiendekana ri ni haria cioneki citu iranyitana no njitikirie njugi atiriri kuga ni kugeithanio kira giatumire tofauti ya ngeithi cia 2017 na ngeithi cia rita riri ni ati ngeithi cia 2017 cia geithanirio ni president ukurikagia tamu yake na Raila wa Odinga na president Uhuru wa Kenyatta dauma candidate 2022 no geithiria cigeithanio tha ici cirageithanio ni president wegite-ini ukarungama 2022 so ngeithi cia 2227 ngeithi cia 2017 ri cianyitithanirie andu acio magocindanaga no mwage support uri ongi tondu matigo competition yao ni thirire no wairwo nyite haha ati president William Ruto na mageithania na Raila ndaga matira gutuika competitors tondu 2027 na possibility kireho Raila no mukore ballot-ini hindi ingi so tukiaririria ngeithi cia rita na cia hindi iri ingi cina tofauti iyo in fact gutire ngeithi cingiuka ate ngeithi ciroka horo wa andu a mundu uyu ma point thirikari-ini tondu you are still my competitor na ujitikirie njugi uguo ningi tofauti ya ngeithi iri ingi ciariho 2017 na rita riri cia turi tha ici ni ate 2017 kinya president ni arumirire ngeithi cia BBI ciathire marumaniririo uguo kinya president agikorwo ni advocate uguo no ngeithi cia rita riri president ari office akiruta wira uria thurirwo ni Mukenya ujitikirie njugi atiriri na gitio kinene muno twita bururi wa Kenya na ni ungejulikana ni ndatwarire mendekithia makwa kuria Bomas na no ngwire ni ndatumire yakwa na ni mendekithia makwa mari only two mendekithia yakwa ria mbere ria horo wa counties to ni from where I sit and gujitikitie ni ati county iria twina cio bururi wa Kenya ni nyingi muno head draft ya riho ya wako draft ya 2005 iria yari tihoro wa counties 16 iria ugaga ko ni Rift Valley kagani maita matatu upper Rift, Central Rift na South Rift, Central Province na gako uguo ni twarumire ngimane na muno gukira kanwa gaitu na nikio kile tugerio horo wa thogora wa muturire tukari horo wa magoti kuongerereka magoti maya marathi ku finance kindu giki tweigiriire ya 2010 kigore bwana Njega umuthi ukungitwa andu aria mumirire mukwao mucie kiroko maruru manyua cai wa thirikari makima kwao nyumba ma ukomete ikuragwo ni thirikari ndauga thirikari ndauga ni mbeca cia Wanjiku irihire maingira ngari mutoka wa thirikari wa Wanjiku manyua maguta wa Wanjiku na matiraka mekana mogere tondu no guthi hala gwikirirwo ofisi iria mari tha ici sayura maranyua tha ici no wa Wanjiku laji makuria Wanjiku hwaini mundu enda guthi gucera mabatha gucera ni Wanjiku ndege no kurirwa kurihirwo ezi ya South Africa no kurihirwo andu aria mariaga muhuko wa Wanjiku mangitwo kiharo ya Kasarani matingiganira ni aingi muno ati tutangicoka hau turanie kana Wanjiku ni twamukuithirie murigo munene gukira kiria giahotire na what will happen ni atiriri tondu ofisi ni twagiciikirire hori tugikira constitutional commission ingikoragwo iragwo ngane ya kuiguana ki iria ko yetereire andu marumane iria fuataga uria murathi kwaria kana muri rumana ni guo one wira tugikira commission igitire na maguru counties itu 47 ungithiwa county iria hotete gukorwa ati no ihote kwirihira musara itakuheo mbeca kuma ku national government gutire ati own source revenue no irihe musara uguo Wanjiku uria twekire
thirikari ira twari nayo twari na ministry I think 44 thirikari ya kugeithanio ya Mwai wa Kibaki mena Raila Odinga twathondeka katiba no 2010 twathondekire thirikari ingi tukenyihia haria katiba-ini tukiuga wizara 22 no tugicoka tukiongerera wizara ingi 47 twasitwara kura macinani uguo thirikari ya Kenya nite tukoragwo na minister 80 why governor twamutwara kura macinani ri kwaje turongerera cost tukamuhe Kenya deputy tukacoka tukamuhe ngari na maundu macio mange mothe so to me ni ndatwarite kau ne kuga ati counties we need to look murigo waji kwa kuire ri in fact ni ongejuria igoti tietene ne kunyihanyiha no tukigutiria ndwa ya office tondu magavana no kinya tuli mari ha MC no tuli mari ha constitutional commission icio ndakwira thirikari no twa expand ya nene ha muno kaundu kangida ni nda presentire thiini wa nyamu yakwa ngituma ni horo wa constituencies ni njitikitie gutire gicigo kia mbuge kiageirwo kuongererwo twagereirwo icio twina cio 290 cikari oguo no kira twitikitie tondu twaragia horo wa waragania ni twageirwo to define what is a parliamentary vote vote tugia atiriri angikoo tweka mathabu maitu turona gicigo kia mbuge kia iro kona mbuge 160 kana ni tweka average 160 for example gacigo kau kanini muno tukuga no kanino ni tondu gatikinyetie iciri kena andu aigana tuthi for example Mathioya tuge na aikia kura 50 then we say a parliamentary vote ne equals 50 plus or minus tugikira percentage 10% 20% twathi kuria bunge ri mubunge wa kuria Mathioya agikia kura ri agaikagia kura imwe parliamentary vote yake ni imwe no mubunge wa Ruiru ri okwe na andu kura 300 ri agakorwo ena kura 6 twakinyoga-ini wa mbeca ri mubunge wa Mathioya akaheo CDF akaheo yomwe a one vote no we wa Ruiru akaheo ci maita 6 no tikuga ati twitura twikungiriire kaundu-ini gaka ati kurehe equality ni kuongerera eneo cia bunge ati kuempower mutumia ni gukirie tigete kia mutumia ati kuempower riu twahinyiriria boy child riu tugithianga tukirie tigete kia boy child ucio angigurwo taruri kwa na kindu gitagwo finance bill nironi ni rahitukirio mundu wothe mwandike arakaya tondu ngwiciria njenga ni kinyete kindu 52% riu ucio wagweta angithia gurwo ri kura icio iguteithia horera gucokeria thiini wa Wanjiko arikia guikia kura hari arathire feine guikia kura ni gwagiriirwo guthurima ati andu aria makwe presentete makihoya gite kiwa kuhoyaga ni amenya ati ingituma nderitu aingire nyombere ya iciriro ndina wira muiganu ati uria tukwaritie ndaguthi kuria thiini agurwo angikorwo magithura mundu ati angiingira bunge no agaruruke agurwo ri therefore means ona ndai no ndu agwitikitie no gakugurwo no agie na guoya totaru ngurie ri maundu twagweta kaundu kahuthu na gucokerio mubira-ini tondu ni nyumwe kuo njenga tuga atiriri kwina maundu moka merwo tamacio maku we ni wakirutire wira mwega tondu irari 700 entries icio rauga we muraikiri no turauga atiri gutirani na a unanimous memorandum ya andu aria mathuritwo gikuyu-ini we uraikirie ta a citizen twaina andu angi metagwo jurists mawakiri maratongoragio ni no aria marathuritwo acio uratetera ri ati wakorwo ta mundu ta kwa muhiano ta Alice ekituga kwa muhiano ta Alice makorwo na kura ta 3 Alice nganga wa thika kingana no akorwo na ta 4 no ngirora ri kwa muhiano ri ni undu wa kiama hihi andu makagerio njira fulani na utohoro cio wari wa pending uhoro wa finance bill igukorwo ciina bata ki aikorwo hi kiama nakio nikiri londaga iguru wa andu magathi uria kiama kihana ona aikorwo kura icio 6 uirama ni atiriri nie de Joshua giko ni guthia kuhoya kura na hoe kura na kiama fulani for example hoe kura na kiama kia UDA njageirwo gukorwo ati nie mwenyewe nijitikanĩtie na ideals na cioneki cia kiama kia UDA so guthire de gathi bunge garurukane no ria kiama witikio wakwa uma no ngira twikaga ri tuthuraga mundu ta gwitikitie kinya kiama-ini kiu okire kuo tondu nikio giguthuragwo onigetha thura nikio kiraria the purpose ya mundu ucio guthi kuu diuma ahingie kioneki gia kiama kiu kiuma bia ingire bunge anikio uranagia oigwa makia ground irauga atia nigetha athi kuu ground ti aka off direction ni akarumirire ni akainio ni rwimbo rwa rukuinagio kuo ria ground irauga niguo gwika no aingira ri riu agatigana na ground yethi na mbere na kuo ria kugaga wembe acaria kanyama muhuko 2026 ri athikiririo gwe ground irauga atia ningi athi kuria ground yuma point ire yageirwo gwikirwo na hau tuteterithie muno
nĩ atĩ cost of living na hau niho niĩ hakiri ciakwa niĩ ciranjĩra nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ tũkuĩte mũrigo mũritũ mũno ũndũ atĩ tũngĩaga gũcokanĩrĩra tũranie ta rĩu reke ngũrie twagũthura president uma na kũrĩa gũikaraga tũgĩgũthura so ũndũ uma nĩ gwakĩte gwaku uma na kũu no ũkiuma ofici rĩ tũgwa ningĩ tũkagwethere mũciĩ ũngĩ ona mũciĩ ũcio ndũgaikara tũngĩgũthiĩ twĩkotwe na mapresident 10 maritaĩte rĩ tũgakorwo na mĩciĩ 10 nyaganĩte na kũu tũmĩandĩkĩire arugi tũmĩandĩkĩire kĩ tukoria tiriri kai gutwika ati ninge wathi gavana wathi tamu igire ninge ume ninge tukuongerere maundu murigo urakuo no wajiko at the office of the former president office of the former governor office of the mirigo no minge turakuwa ri wenjenge tugiguthura ri uma na kuria guikaraga cuari warikia wira wa service ya muingiri ndugicoke kuria raikaraga niki kirate moture tugwakire muci ungi na tukauga ati parameters mucio korwo agawe na parking ingi kuwa ngari magana matatu karia maroka guceragira kaundu kau no aneanire thiini wa entries issues ndagwite hora gukat cost unnecessary cost na ngikiuga gukat unnecessary cost ni tari wicio ndakwira uhoro wa commission ici tari na commission tano ndakwira ikoetereire mundu arumane nigethe munyite nigethe one wira uhoro wa ni urahothia no surely Wabui nyoto ni arerorera national commission wabui wa nyoto no akwanya but you see no katola no ni tiga na personality tiga kuga wabui tondu uramigweta tatari itherũ no ngwenda my problem is commissioner kuma kwanyu is a national commission tiga na wabui nyoto na commissioner ndagu atiriri commission ino ri na tutuge guciga utiriri no surely ikoetereire wali na wejitekerio wakiri ikoetereire mundu arie o ngauga atiriri tungĩigua na Kenya tuge tutigucoka kwaria uru ri na tutikorwo ari what's the need of having it ikiri hono wajiko thank you ona tukwenda au kuongerera muthuri uyu ri witagwo Uhuru wa Kenyatta ri ni arethwo muno arendwa ate kurutwo siasa-ini no arenda kurutwo retire okay guithanie bururi bwana nĩ mũkũmũcokia siasa-ini gwete hanini njuge nĩ gwete ũhoro wa kamwene na there is nothing wrong mundu kujoin andũ nĩ majoinaga indo nyingĩ na niĩ ndĩ chairman wa security kĩrĩa harĩa haitũ tuikaraga so ndĩna kũndũ kũingĩ kwa gwĩka kũndũ ũngĩoho handũ hamwe njoke njuge siasa cia Kenya ũngĩcirora they change taru handũ harĩa andũ makuamire he unda na arĩa angĩ magĩkua mahe azimio makĩriganĩrwo icio ciarĩ mbathi cia gũtwara andũ erĩ kũrĩa rũgongo marĩ mambura mbathi na mbathi ya gũkinyia harĩa ya gũkinyia waima ndwĩkaga atĩa nĩ thira bata wayo koguo nĩ gũkũgĩa na alignment na realignment koguo ona kamwene nĩ imwe ya maũndũ marĩa andũ mareka koguo nĩ uga kamwene keho na no karecirio na no gwĩka atĩa na hatirĩ mahĩtia karendwo gaciare kĩama karendwo gaciare o kĩrĩa kĩrĩcia nĩ tũgwĩka atĩa tũkuongithia njoke njuge andũ makĩaria ũhoro wa Raila na Ruto ũhoro wa ngeithi makemenyerera mũno makĩria makaragia mena ũmenyereri nigetha muone background ya andũ arĩkũ ũhoro wa siasa cia Kenya nĩraiguire mũkomeni akiuga Ruto hau arĩ to nĩ akinyire ciana cia giant etagwo Raila nake akiuga ati onani ndĩ mũrutwo wao wa Ruto wa mũndũ gwĩtwo Raila so division ici andũ mathiaga kwĩgeta nacio andũ nĩ meke atĩa maregeregeretie tondu anything can change and woria nĩ ũkũrĩtio ũhoro wa andũ rĩ kwĩna rĩ nĩ kama ya gwĩta mũthuri retired Uhuru wa Kenyatta acoke siasa-ini yes tondu andũ reke ngwĩre bwana niki andũ marenda gũthĩndia mũthuri retired arathekana tũcukuru twake ũngĩrora mũtongoria ũcio roimire no arĩ very genuine kĩmũtũrĩre wake ta mũtongoria wa bũrũri no arĩa meitĩ-inĩ meho tondu aingĩ meho nĩ ũndũ nĩ mamũrumire mũno makĩria max ciaheana kũringana na ũrĩa ũramũruma icia siasa ati anuragwo ta ndawa no rĩu ũma wa maũndũ ndĩritũ nĩ atĩ ingĩtũra ngũhenagia ngwĩrage wĩtagwo Njenga ngwĩre ona maita 20 wĩtagwo Njenga we nĩwe Njenga
It will never change. Kugo omane wa maundu ni ati ni maroka macenjetie. Reality ni roka gusinkirine wandu. Ati Uhuru ndari mahitie kitete. Na kugo andu maroka makripete ku get advantage ya ukoro menake. Menake kugo na tondu wa Azimio ri eragwo ati ni uramuhembia mwike maandamano. No igwete ciugo ta icio. Ndeciria bwana ndi turungota kuhe andu mbeca moime andu moimagira ni undu wa maundu maria metikitie. Ndungihota kuhe andu milioni imwe mbeca ona ungimahe ciringi 10 moimire kana igana icio ni mbeca utangihota gwika atia kugo ora kuga ati ni Uhuru waheana mbeca mau ni maheni maundu maria matumaga andu moimire barabara ni mwito wa kuigua nie ndirahota guthomithia mwana wakwa na ingiumira barabara hihi maundu no macenjie kugo reke njuge bwana ndito andu ni maroka na kugeria kuguciriria Uhuru na mako no nake ni mugi ni mundu mugi kugo ni ekumenya mundu uyu no aranjita ni undu wake ni mutego ndireka ate ku ni mundu mugi na muturire na ni aturutire wira na nje we ni ahingiria wira ni eri no support miario ya deputy president macemania na former president miario ti bwana gutugarire chairman wanyu wa Azimio ri no wenda cemania na deputy president ni undu wa kuiganania kirima kiratuka kierekeire kuigananio ati tuthunguri tuothe kirima ni ati kungeo kirima no kwambata kirima nduri ni urona hebata miario bwana ndi ndiona emiuru hingo ciothe no kiria kibatie ni ati mundu akiaria akakoragwo athimite maundu maria arenda gwika tondu no arie ta mutongoria ukiririkanaga turaria miario yaku wika uraria tondu ni ukuite andu ingi thutha waku na kugo ugakoragwo ugithimira miaria yaku na kumiunagira tuga kunira kanua ukoinagira kanua ithiki nigetha miario ukoima emithimwe kuwega nigetha rucio rungi tugigakuria atiriri uigite Kenya ni kambuni ni ukahota kwiruta handu hau ndio kana bwana Johnson ni uranyira kuko mauro ni tukwera no we tondu weri ndui mwikarigite wa kiama giaku ari running mate kwina athe attempt kwina kuma mwena wanyu wa kuringiriria former president aiguithanie undu umwe na deputy president undu wa gucokaniria gikuyu direciria na makire nginya deputy waku riu direciria ni attempt no uko kwina attempt no nake mutongoria ni mugi no ririkane thini wa Mount Kenya na ni wega kwaria tutie turangera mutongoria ngiuga uguo well let me tell you the truth we have the deputy president of the Republic of Kenya he's with all due respect he's the president of the Republic of Kenya high ranking yes high ranking egite kiu no tugia terere bwana Nderitu mutongoria wa ruriri na wandu ti kwirwiragwo ni andu eri kana atatu ni uyu ni agithii uguo muthire wake na mukinyukirie ri na mwikire wa mauru andu makoigi atiriri yucio mutongoria ni mwamuona ni wocio wahituka uguo niguo mutongoria kagatia riu koguo we are yet to see urenda kuga ndio disapprove deputy president we are yet to see ile kadha wakachagua tiwe mutongoria tiwe muthamaki wa Mugikuyu bwana Nderitu by the way gutire kindu gitagwo mutongoria wa Gikuyu ihinda-ini riri ni andu macokanagirira oguo ndakwira makoiga uyu ucio niwe mutongoria ono tukwenda uyu niwe ucio riu niwe mutongoria witu akaunirwo ndu ungithie ati nie na Joshua tuikare haria tuge atiriri to ni twaragirio na ni twitagirwo gacai rimwe ni mutongoria ri ucio reke tumutongerie nigetha tugatugira twi kindu giki reke ngwire bwana Nderitu between now and 2027 Mount Kenya for sure ni gukuona mutongoria uri andu mekuga ucio rathi kivakia mutongoria kivakia mutongoria yes ugivakia mwiri andu ni mwire makio mitho tu ona ndekire kambi makio ucio niwe hey ndagika imwe Joshua ndera tuikirie no agweta kaundu kega muno na tukahe miario tu ya mutui tuko medikire kare neto yati mugiku kai tukorani tureria yenye mudhuru guruka arando go akuburo holy no one ole kwenye kauro tiof mwono ige otohana noguo kasera tona kagera
karenda kugererio mundu gwitwo deputy president nitukuona miario yo kaida atari kunene ndenda tuikerie tabarira ya Kimuri maundu ma ndungi maigwa kundu kungi tiga thiini wa Kimuri University reka tuikerie Jipange na Viusa imerudi kwa content kupitia Viusa 10 pekee. Na mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki, na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na Viusasa. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Town yeri erakura na thividi nene muno thiini wa Nakuru County, na nikio Sibamon Investments Limited reu makureheire Mirimani Estate iria ni gated community, kundu uri ukiragio ni tunyoni, kundu kuhoreru, kundu ngitiga family yaku ukama mathere utari na wasiwasi, tondu neighborhood eikaragwo ni who is who thiini wa Nakuru County. Nyumba ici ni 4-bedroom maisonette na ciena master and suite, na o nyumba ina title yayo uguo ni kuga ati ona no ugurirwo ni bengi yaku, na thogora ni 8 million, na wa book ugekirwo interior finishing iria ukwenda. Wihike tondu irahurio tangi mahio. Hauhora makiria macerere Gilgil Town igoro wa Equity Bank kana Ruiru. Thimo ni 0745 888 111. Ni unja ba no na kila kindu. Thapki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabike wa Wene werutire kuheana uturo waku kayo kuragwo hana atia mutukanio wa wendo. Prita na Karani ni medanite na merireria matakinyanagira. Ungigeria guka guku atia akoro hari ubatie kuma guku umenye niwe ni kwihithanira na wara ukirite githimi. Wethithagia mbere ya andu no kaheana ng'ano cia maheni tumia kanua niwe gukira. Ndukahitũkwo nĩ thenema ici cia wendo. Ni no nginya ingĩgũtunya Prita thĩinĩ wa Kundali Bagia o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia utuku o gũkũ kwa Inoro TV. Ciehanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment. Oguo ni kuga giathi na ndagitari. Ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona. Bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio. Tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe. Ya tukwenda umuthi ni iria twitaga ultrasound. Njere tugaga ni gacicio ka ritho kageaga ndogo. Tukorwo tugithomithio horo wigie mirimu ya meciria, mirire miega, mirimu ya mahindi, mirimu ya ngoro, ona nginya kwaria
nigetha ngoro citũ cithere nigetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho, macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩĩre tũkarĩa na njĩra njũru. Mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday, ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe, ũrabatarwo kũhingũrĩra television yaku. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na wakiri korwa twira kirima kireyo o muthenya gigathi gikiyagwo riri ringi gwakwo kuigananite gutigakorwo kirima gya kwambata kuguo aiko hati kirima gya kwambata ri acio angi marakimubatara niki reke tuthikiririe miario ino tondu ni miario kwenda guthikiririo na andu ona twikuria miciini itu twanjie gwicurania muno miario ino ya mundu gitwo Ngũnjiri. Tungiuga andu makorwo maiganaine marikia githurano no turiguo andu mathiaga gucindana ni ndu wake. Andu mathiaga gucindana wewe na ideology fulani mugacokanirira mugeta Kenya Kwanza, ndoge mena ideology fulani magacokanira mageta Azimio. Nie ni ndarugamite na Azimio tungiahotire ni da expectaga ni gukorwo na stake na ni make sure andu aria turarutaga wira nao mena stake thirikari-ini yo. Ndikegwire uru muno mundu angiajirie kuga aca githurano ni kirathirire ni ugituiganaine. Koguo ndarora munini wa mutongoria wa bũrũri akiuga Mount Kenya no nginya heo giteo ni ndu wa stake iria yaigirire thirikari-ini no ya Kenya Kwanza. Ni kiuga thirikari ya Kenya Kwanza, akauga thirikari ya Kenya Kwanza 47% ya kureria cia maigiririe wathanini ciaumire gitaru ya gatagati, ciaumire Mount Kenya region. Na ni ndu woguo thirikari igibanga maundu ni kwenda geciragia uhoro wa andu a Mount Kenya region. Ndaruga andu aria ngimatigecirio no aruga ithuĩ twathire bara tugithie tugicinda kiria twacinde tugiuka nakio andu makigaya ndio ndu uteti ni kugaya public resources andu makigaya no nginya andu a Mount Kenya makadirikanaga nigetha makonio kiria atumire mukire tene mugicagurana no nginya nenyu mukaigua urugari wa thirikari ino mwathondekire. Hena gap iho ya communication gatagati kuma siasa mweneni wa siasa wa thirikari kugeria ku explain ni umuthi ndathikiriria news nyonaga no President Ruto waragia ona Deputy President Rigathi Gachagua karia ndari na andu na kwina andu engi muno macagurio ni undu wa thuria eri na ni ho mundu era gwacokie guoko athuria ya mokire magigwikira campaign na gwikira campaign guku Nyeri na gwikira campaign Murang'a na gwikira campaign Meru na magwikagira campaign nigetha mwathondeka thirikari ri umateithie bari cia siasa nigetha mahote kuruta wikutira Kenyans wira. Riu ni ta maremetwo ni kuruta wira ku explainira public ni ta maretigira kona atongoria macagurirwo maabunge ni maretigira kurugama makoiga Rigathi arauga uu no na nigitio President Ruto arauga uu no na nigitio hagiaga mundu ra explain hagiaga propaganda timu ya kuma opposition ne wege no kwaga kumenya andu makajia ku misrepresent na ku misunderstand twendeshire ugo ne thirikari kugo ne onjede ku challenge atongoria macagurirwo especially macagurirwo na kiama kia UDA kuria macagurirwo mundu aririkanaga acagurirwo in fact thio tuthiruka tukiragwo betwaragio gucagura ni undu wa kiama ndikamonyita uhoro ucio ati ndanyita ndaigua wambo gwa kiaria na gitio kinene no njuge kura cikagio nigetha kugie na thirikari na meciria mandu meherio ati kura cikagio nigetha ngagururwo mugate kana ngaheo kina wikagia kura nigetha manifesto na maundu maria thirikari yo irire andu a Kenya ikahota kumahingia na ni wamenda ni wenda ati thibitari ni igakwo na thibitari cancer centers ni igathondekwo dialysis ni igakoragwo kuria icio nicio indo iria itumaga uthurane no hatikoragwo handu handikitwo we Joshua ni ngakuhe giti kia minister koguo kuhe giti kia minister it is outside the manifesto tondu ndigwiciria manifesto ni yandikagwo andu na hau niho tuhitagiria ati twathura andu tukamaheiti ono gikithura minister atano gikuyuri kai gikuyu kiri andu atano reke njuge atiriri hau niho turagira bwana Njenga kindu kiria gitumaga guthuranwo nigetha bururi wothe wagirire
na nä hakorwo na ka point ga kugaga ndaigua Wambugu akiuga atä nigetha andå acio magåteithie gwetha gä tä å mateithia rä o weherie arĩa matagũteithirie iyo nĩ discrimination twagithikagiria Uhuru guko makiuga na muthurire andu aya ici nicio thigari ciakwa iria ikandeithia no ti iria ngahe wĩra atĩ njenga nguoya atĩ nguhe minister fulani ona korwo ndũrahota nĩ mbunge nayo bwana Ndiritu akenjuge wĩra wa mbunge ti gũsupport thirikari wĩra wa mbunge nĩ gũceka kũnyabara thirikari kumirora uria reka nigethe uria rahitithio yake wali hora oversight koguo nĩ njiguaga kĩeha mũno rĩrĩa ngũigua mũjumbe akiuga atĩ ithuĩ twĩ thirikari atĩ Ruto nĩ mwega ũngĩigua mũjumbe akiuga ũngĩigua mũndũ akiuga thirikari executive nĩ njega ũmenye nĩ mũnyabara maranyitanĩra na mũndũ ũrĩa reka atĩ indo ciaku i hatari-inĩ nĩ ikũrĩo na itimenyeke no warĩa reke njuge atĩrĩrĩ na Joshua ũnjĩtĩkĩrie wĩra wa mbunge tuko support thirikari ni kumiceka na nikio gukorwo na honge ithatu bwana Ndiritu kwi executive ya kurutithia wira thirikari kwi legislature ya guthondeka mawatho more indo icio ikuhuthirika kwi bunge ndugethe gwitwo judiciary kurora hihi kana watho ucio no warumirirwo indo cia thirikari gikate riu riria mundu uyu uranyabara thirikari ati ni minister atiragia kiuga minister ni areka wega minister ni mwega hau niho turagira na nikio raigua tugituika indo cia thirikari ni kura irora tondu itire na murori nie ndira support ati kwirwo ati kunyihanyihio county kana gwikwo ati mbeca ici aroria ya hari ni marore indo cia thirikari itige kuiyo to ni nyingi muno makiri koguo tutanoka toka kuri mwangi kitulekanya muthu to twerekeire gutiria tutiria nake koguo Wambugu ntarakitire horo wa shareholding tondu rauga atiriri ona korwo no niiri na andu aria mathuraga ri ni magiriire kuguneka ku ni gutaha mai na ndo iraita ni kuruta wira utangirutĩkĩka bwana Njenga ucio tondu kari andu igana ungihe ministry hindi ya kigomano kia udare na twaina Njenga tukirorera ri moigire atiriri wenye hisa ni walioko hapa ndani very good na ni kugo kurania atiriri andu aya mari bombers akiama kia UDA acio neo mabatie kuguneka ni thirikari tore riu weri ungiri minister wa gatiba edwa twalite kiama edwa ina candidate bwana Ndiritu na hau niho twokire ginya katiba yo nyene kiuga discrimination of any quarter discriminate ni undu wa mwitikio waku wa gisiasa mundu ucio ni arathana unconstitutionally tondu katiba yo nyene ni igiritie discrimination no ona tawithurano cia America mundu witu ri Democratic Party ri ya hotanari itakigiraga andu a Republican top leadership no icinge cia kuruta wira rugorora muhiano mwega wa thirikari ya Kibaki to no tugutura tugaya ari mukiri muno no ne ucio no ukira kugwa kegwicia ni kwari very loud ni kwaragia muno makiria ni kio ririkanago Kibaki speaker uria oire ni uria wari wa Moi na kiingira thirikari oigaga Moi ndarathana tondu inclusivity ku include andu aria thiini wa bururi aria mena uhoti ucio niguo tumaga bururi uthie na mbere no ungituika urathi ukahingira andu na niho hena thina bwana tondu turaririria o uhoro wa keki uria igwika atia taru ni ukurite na itanarikia juge uhoro wa counties ni ukugite na constituencies na kuongererwo ku ni gute matha kiria kiagirwo ni kurorwo ni mundu wo mwenyewe bido cia bururi igayona wingi wa we urugameire hari mundu na mbeca tondu tarua ko ni ndawa cia goro cia thibitari itithia uthondeka tiri ithondeka mundu thukuru thondekagirwo mahiga ithondekagirwo mundu koguo riria tukwaria uhoro wa ati counties na hu niho turwaga harwe tangirika twaragia uhoro wa counties no ta bwana Ndiritu kuga irio ici tiraigana ni tuongerere unene wa thaburia irio ici itingikate kira tureka ni kuongerera unene wa thaburia no irio cieki reke tuge details na undu uria ungikapya nginya thi ngima ni one man one shilling one vote no gwathio thagana to ni gwathio to thagana ihinda rĩa rĩrarĩ kuo na ni ukuritio horo Mount Kenya leadership
macenjirie iyo igituika ni one man one plate one soda gwĩtĩkĩria ũkĩhũthia andũ arĩa mathiaga na kinya ona hĩndĩ yanyu mũgĩthithagana no mwarĩaga no hĩndĩ yanyu wakiri ona wakiri kwanja ya hĩndĩ yao nĩo marĩaga mũno kwanja ya matũraga na sausage na thambutha thagana nĩ atige kũhũthia andũ arĩa angĩ makĩrĩa mũcere in fact hĩndĩ ya wakiri mathiaga thagana makehingĩra methe elite hĩndĩ ya William Ruto arahingũrĩra the masses moka ma enjoy thirikari na maikirie kura no kinyo utige kwa lina botiga no gahando mugitekeria no gahando ukita ota speaker ri nitugiragia guest address guest uri ongi ni uhoro wa tukoda kuria tiriri is it true agenda tigana horo wa thaburia ntugire ndeto cia thaburia na irio iki ni kimure is a university no tura mundu gutindika muno maundu manyu uhoro wa one man one vote one sharing ri murugameire ha ito horo wigie resources to no twaria maundu ma mothe mwangi no ri uhoro wigie utongari ta uthiita cukuru ta mangu ni twaragi horo wa cukuru ta mangu iyo ona tweherera hari horo wigie resources wakora cukuru teo ri iromberirwo ni andu a kureiria na guku jenga wakora andu acio marari hanginya form 4 andu aguku ri makaga riu ri tugite hari horo wigie resources ri murugameire ku mwangi maundu ma ni meguteitha ati gutuika ati andu othe tondu igoti ni rioka twina jenga turi andu araka tondu turengetwo igoti uguo ona turanengeria muthuri wetagwo kiarie payslip twamure mbeca cione ko gatucokeria kiria kujitekeria na ujitekeria tondu haha ona tungitinda tukiurira this is the fact nyambe hutia ha thukuru gutire kaunti tari na national school uguo ni ungejuria mundu ni athomere national school ria ri kwao okowe Masabit national school ya kwanyu ciana cianyu ni cietwo national school yaku Garbatula is a national school okowe wa Murang'a county etwo national school Murang'a High na Mugoiri okowe wa Kiambu Thiarance na Mangu tondu gutire county itari na national school no jitikirie njugi atiriri uhoro wa kuruta wira wa thirikari ri of course thirikari ti andu aria ti minister na PSs tutige kuona acio acio ndio matangikinya igana rimwe thirikari na civil servant na andu makiria mangi ina andu makiri na andu acio no maikirie kura gutire mundu wa thirikari na ndungikijira ati mundu wothe uraruta wira thirikari ni ino aikirie Kenya Kwanza kura mundu ati tuge director thini wa ministry fulani tondu tutiari ho tukimuria aikirie ku no tuge ni akirite na ni ateithĩrĩria kurutwara thirikari no njutikirie njugi atiriri thaici ungeigua andu akuria Nyeri na ni aku ni marabatara mairi ungituma mundu urehoka ati uyu niyo ni mandu anyerere marabatara mai na ni agukinyia tondu wahota gutuma mundu tetikanitie nawe akinya hathika amaite mothe nigetha uthi na mbere na kuhurwo kuria hau no turuga atiri kuhingithia kioneki ri ndungikihingithia kioneki na andu matari awitikio waku toita at the top hala decision iramikirwo nigetha yangiarutia wira ri mura implement decision iyo imekirwo wakero jitikire jugi atiriri uhoro wa bunge ri ndire resi rere atumire ko ati to oversight is like to gucaria mahetia ndoka ku oversight derito ndoka kumwethera mahetia ati areno ndokwandikite tari ara instead of oversighting in the spirit of improving ndoka ku oversight uri oreka tigetha gwethera mahetia nigetha guteithiririe ku gwika wegega makiria ati we bunge ndwathi ku oversight nigetha hure president kana executive wathi ku oversight nigetha umateithiririe gwikika wegega uguo mareka ati riria wathi ku kuhoro wa present ndwathi ku present ku represent andu aku na kuhura ayagi wathi gutetera aku in the spirit ya ku complement each other wathi horo wa registration ndonathi guthondeka mawatho nigetha magoithie executive wathi guthondeka mawatho mateithiririe executive ihingia kioneki ana gatugia atiriri twarikia guikia kura ri Kenya itikoragwo bururi umwe urathone president umwe ura watu wathuro ni andu acio ahingirie andu othe heka guo tukoze tukihuthira ati kingpin gutiri handu katiba-ini guthura gukiru gitagwo kingpin in fact Kenya Uhuru wa Kenyatta akirehwo wathani-ini ni president Moi haria amugucirie ndamurehete ni mutongoria wa Gikuyu president Moi arehire Uhuru wa Kenyatta amunengera Kenya utongoria wa kiama gia KANU a national party akumuonete ni mutongoria wa bururi ndana mwambiria kumurehe ari mutongoria wa kirima twambiria kurehe ati gutaracaria mutongoria wa kirima no ukitukuriria atiriri watuika mutongoria wa kirima so what ugutwikira ati mutongoria wa kirima utare na in fact ni kuhitiria deputy president kumunyihia tu level ati atongoria kirima deputy president ni mundu ukioneki yake kiria ati no atuke president
tũngĩtua kũrora maũndũ maikarĩte tũngĩkĩmana nĩkĩ acoka kĩrĩma-inĩ ũguo tũtiga niĩ no njuge tũtige gũcera gĩtĩ gĩa gũtongoria kĩrĩma nĩ tũtigĩrwo na wakiri tũcindanĩre kũu aya nĩ mathire mbere itũ no kũgwetete ũhoro wa Uhuru wa Kenyatta na nĩ aracario he maũndũ merĩ nguga mweri 9 wa kanana twaikia kura last year ũndũ ũmwe twarĩkanirie na Uhuru wa Kenyatta nĩ Uhuru wa Kenyatta the politician Uhuru Kenyatta the politician muteti no Uhuru Kenyatta ri ena maũndũ mangĩekaga tiga ũteti nĩ investor bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mũhũri wa biacara na biacara iria araruta ri nĩ imwe irakiriĩtie mawĩra kũrĩ andũ aitũ ũguo nĩ ũngĩnjũria Uhuru wa Kenyatta the politician nĩ twarĩkanirie nake mweri 9 wa kanana akĩritaya na mũndũ atwĩraga amũthure a Kenya makena tiwega mamũthure no Uhuru wa Kenyatta the investor tũtirĩkanĩtie nake tondũ bũrũri wa Kenya ũigithia wake bũrũri-inĩ tũtingĩigino naga mũndũ tarenda ũkwenda kwaria tata tũraga Kenya tũtingĩigino ũngĩta investors conference arĩa mandũ mandĩkĩte Kenya arĩa mena 80% ya investment ndũngĩaga Uhuru wa Kenyatta hau na nĩgwo kaũndũ niĩ njego kũnjĩtĩkĩria njuge o mathaa mageria kũrĩka mũgĩkũyũ rĩ ena atongoria ena itonga ena njamba ena thamaki nĩ tũkumĩtie athamaki aitũ tũmahoyagĩra o Sunday kanitha-inĩ citũ ciothe no tũtihoyagĩra itonga in fact andũ atũhoyagĩra itonga tũhoyagĩra athĩni matonge no tũtihoyagĩra itonga no nĩgetha mũthĩni atonge arabatara gĩtonga wĩra ũcio tũrahoyera ciana citũ igie wĩna itonga tondũ itonga nĩcio ciĩna ũhoti wa kũiga iganda ciandĩke aya matarĩ na wĩra nĩtũranyitana ũguo niĩ no ngĩnjũria igio Sunday nĩ twagĩrĩirwo tũgatenga ndagĩka ĩmwe tũkahoera itonga cia bũrũri nĩgetha Ngai athĩ na gũcirathima nĩgetha ikirie ti mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ aya aitũ he mũndũ ũmwe wa na kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga mũthĩni ũmwe warĩ mũũgĩ mũno no arĩ mũthĩni kĩrĩkanĩro kiuga arĩ mũthĩni na itũra rĩmwe rĩgĩũkĩrĩrwo gũtuĩkaga ũũgĩ wa mũndũ ũcio nĩguo wahonokirie itũra rĩu no ndaigana kũririkanwo ti tondũ ndarĩ mũũgĩ tondũ arĩ mũthĩni no nĩgetha tũnine thĩna ũninagwo nĩkĩ ta rĩu we njenga rĩ Ngai angĩkũrathima ũhingũre kĩganda rĩ wandĩke andũ 100 twagĩrĩirwo tũkũhoere ũhingũre kĩngĩ wandĩke angĩ 100 nĩtũranyitana nĩgetha tũitũkirie kaũndũ kau gathiĩte ũguo Uhuru wa Kenyatta twagĩrĩirwo kũmuona arĩ investor tũtige kũmuona arĩ politician ũnjĩtĩkĩrie na kũrĩkia ũhoro ũcio wa Mount Kenya na kuga ũũ nĩ ta twatuire the language hĩndĩ ya campaign problem itũ yarĩ Raila na Uhuru twanyitana problem ya kĩrĩma yarĩ Raila na Uhuru problem iyo yagĩrĩirwo thire mweri 9 wa kanana kuma mweri 10 wa kanana problem ya kĩrĩma nĩ kanyamũ mũhuko nĩ iria rĩrĩ wega macani marĩ wega maũndũ macio mothe kĩrĩa tweka nĩ twate mwaka mũgima tũndiraga na Raila na Uhuru ũrĩa tũkũrĩkanĩtie nake mweri 9 wa kanana twa prolong the battle na celebration twanina mwaka ũmwe the good thing tũreka thaa ici nĩ atĩ andũ rĩu macokete na nĩkĩo na atongoria mũndũ angĩ microphone ya gwetereire nĩ andũ atigana na ndeto icio tondũ iyo problem twakĩriririe nayo in fact Raila ũcio mũratwĩra twakĩmũtwarire bondo no problem ĩyo rĩ ĩgĩkũyũ-inĩ mwaka ũcio ũmwe mũgima rĩ aya angĩ nao makoretwo makĩbanga you see na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge ũguo kahinda gatarĩ kũraihu mũno tuonire former CS wa interior etagwo Fred Matiang'i hĩndĩ kaũndũ gakumĩrĩte immediately tuonire atongoria agĩthii manyitana na matetera mũndũ wao na mũndũ wao ũhoro ũcio wathirĩirio hau no ithuĩ witũ nĩ twamũrumia mwaka ũmwe na gũtu naga mũndũ ũkũhingĩte matu ũmwe twarutire kũrumia Uhuru no kũmũrumia na kũu kũngĩ it was political na during the campaign you can do no ugi ũrĩa kugaga agĩkorwo nĩguo kura ikonekaga rĩu nĩ twagĩrĩire no ningĩ no wega tuge tũtigacemanie na Uhuru atĩ tondũ nĩ mũtongoria wa kĩrĩma Uhuru ti mũtongoria wa kĩrĩma surely is a former president nĩ mũndũ international rĩu tũramwona agĩthiĩ kũnyitithania kũrĩa kũrarũa kũrĩa Congo ndũngĩkĩ expect Uhuru twakararania na wakiri haha atĩ Uhuru kĩa tũnyitithanie he is above that Uhuru thaa ici niĩ tũngĩmuona arĩ investor tũmuone arĩ mũndũ ũgũteithĩrĩria kĩrĩma ũhoro wa kũ-invest indo citũ kambuni ciake no iragũra iria gũtirĩ mũciĩ ndũngĩthi mĩciĩ ĩrĩ ĩtanyuĩte iria ĩtendagia iria iganda-inĩ ciake nĩtũranyitana tũtingĩthi mĩciĩ ĩrĩ
fegisi ule tugithomaga mohoro-ini ati na tukona ati mai invest kinya in the banking sector ni ciandikite andu tumwone ari mundu uratuteithĩrĩria gukiriti mawira mari andu aitu marenda tutige kumuona ari mundu wina interest na siasa na twathigacira kauga gutinda tugikururia uhuru thiini wa siasa. I can promise you 2027 kimwana kimwe giake yako ke president wa Gatundu South na kiama gia thirikari iria iho muthi Uhuru the eminent person gwiciria ndani twerekire kurikia tukirikia in fact kurikia ni thaithano yatukaisa no afterthought muthuri uyu arumio ta ndarwa miaka 5 na ungi umwe miaka 6 hari maundu macio hena andu mangi refute uguo mangieroiga tondu aretagwo ni deep state tukukuna ni nyotonga uhoro wigi state capture uhoro wigi maundu mothe atiriri ati we mwene ri ni ta urari symbol jenga ya kuhotomia economy riu ri mundu uyu agicoka agirwo wake miaka 6 gwiciria ni tukugitio mbere ciaca cia Kenya ikoretwo ciina uhinga munene muno makiria to no igwa andu amwe makiuga tutikahuri uyu umuthi no acio maroiga uguo na acio mauga matikahurwo ni magetha ma kuhura uhuru their products ya kuhura uhuru iteira maikarire amwe ao matioikaine makurire maikurio ni uhuru na majia kumuhura nigetha hihi magĩigwe ta mwena uria na ndugwe mate mwena uria ungi makihura uhuru ndigwiciria he mundu ungitikia ati uguo maroiga no ukorwo kuri uhoro wa ma kuringana hine ciiko icio cia hitukire mwaka tugo gakoretwo keho ati mundu akarais na kuhura uria ungi njitikiria njuga he twathire South Africa na MP wa Western mutumia na akijuria ni mutongoria wanyu mwahura uguo ari angi ni gwetha maretha mutongoria inyo wanyu ni gwika atia kurumia ni kurumia muramurumia ni mukeonera thutha-ini mutongoria ndekaga atia ndahuragwo tondu no inyo mwamwikiri gwiciria ona githina giki giothe kiho kugaga magutikinya gutie na mutongoria gutie na ki ni icio ya gukorwo ati mutongoria uria wariho ni agagirio akiagagio meciria na muturire na maundu-ini ni andu makona kindu gigwitwo self interest na nikio riu twi haha na gutire mundu hihi wina meciria mega na wirugano rwa Kenya na muturire wa andu acio mararia ungitikia uguo no uko kuri genuine ati ni marenda miario na uhuru no akorirwo hihi no kamutigo karega kwihithanira uira wa marira ujithiki nyongerera hau ukiuga kwa heri tane tuoye irumiria na njambio iyo wakiria rauga iria yatongirio uhuru tugithi githurano tumioyere mwana kyo kuhaga muiritu we jenga turauga muiritu umwe nie wira wakwa ni wakuga ihe jenga na nona agwikirite ya radio muthi tigana nake nyindikiraga ya blue iyo ni hindi omurauhana dawi ni muiritu ucio ri ndikigeirwo ndore ndemuririkanagia ati kwari na jenga mwaga mwana kamwe ni jenga tona no ngutema muiritu akagiriria tikabangi jenga basi utirio kenyerero jenga o jenga na jenga natigire gutuka problem hindi ria ndakuhikeire riu nake wanjiku uyu ri nitwacabirie uhuru and that was enough uhuru nitwamuhotire ni aritaire na uria ndaga tuthure nitwamuhotire that formula nitwarikiirie hau tugithoma ri kwi ithabu twekaga ukerwo atiriri ukakiheo kiuria ugerwo watha wethe anja ya A kiuria kiokaga hau kire kuria atiriri ugihuthira anja yo wona A ri solve B ningi ukerwo atiriri ukihuthira anja no wona B ri solve C riu anja ria twonire mweri kenda ni twahirwo kuhuthira go solve B na kiuria giki kia B ri gitire na tura solve B tari oyi tura solve in A tukwenda gucinda in B turenda kuruta wira tutingikoha twahuthira gucambia na kuruma twagia A then tuthi na mbere kuhuthira o irumi na njambio tugetha B we are lost na wathi hindi we gitonto gugwita ri andu maroria atiriri Joshua mugacokia ngoi Malaysia president kana aria moyo na magaco kaheze kedio imwe tuna getio kingi muno please na uge kwa heri na getio kingi muno kwa indo cia muingi indo cia mundu kana ni mutonga kana ni muthini ni horo tagirira andu ramo ire ngoima ucio ni ungijuria mundu we ni akoragwo na ngoima yake agairwa acokie na mundu ko ni arire aigwa kwa agicarania na uhuru amure munene ndarire ngoima yaku njohera namba 3 uhuru wa Kenya twendete 2013 no twendete 2017 gutire
no gukorwo ku migunda roire between 2013 na 2022 tweko ni turagira no angikorwo indo tukumwendete na kirauma nakio ni tutige kuriukia emotions cia kiria ari nakio twamuthurite hindo tukuga ne njamba itu nakio tondu tugukorwo tutari sincere mere kwa heri thank you ana ni kimuri kia umuthi ngwizia ni twarania na mwirori witu na wakimenya kaundu kamwe kana twiri na watuteithia nawe no twamenya twiri kamwe kana twiri hindo ingi twagitwo no tugagiuka na ni ndacoka kura gwitu metumi actually ndathi hau ngukuite haria gathuke-ini kuhurukia baba wa mheshimiwa Maina Karofia kuni gukorwo ngithie na hindi ingi ngiuka njenga ni ngarika na ukurehera ndoma ya gaturi okay asante ukiwa kwa heri wakili no njuge ni thengiu muno nani na ngire otoguo toigona ndorete mathiko na haria Murang'a my nephew muru wa nyina ni aretirwo so ndoima ni nguthie ho no njoke ndimwire mugitwite tutinarikia debate mutu hema mathana Joshua na hiyo na mundu ungi urenda kuwa mutinarikani nigetha tukorwo tugithathaura maundu makonyi bururi witu na ni thengio muno asante gutwita asante na mutware rambirambi citu muno kuguothe murathie mathiko mutware rambirambi citu na ngai wa muoyo githi na mbe na kumahe hinya na ni muthuri munatu wakwa witagwo Reverend Gituhu na akiora tigirwo ni mutumia wake nigukongecarania na family yo muthenya wa muthi thank you tumana gicuki wa ribati wa kiri ninge organizing secretary dino wake makianake Kenya na ninge muthathauri wa maundu magi uteti tako Joshua Mwangi muthenya wa muthi oriki tware abirabe kure Karofia wa witigwo ni his dad fafa okay mika mugwanja no riri ni hakwa ne ndecũthagĩrĩria Jehova ndina kĩrĩgĩrĩro njetereire Ngai mũhonokia wakwa Ngai wakwa nakanjigua asante ni ngatho nyingi muno tugukinyiria hau mutindie thayo mungirore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha tumutware mwena uria ungi kuria nake muthuriti Aaron Njoroge tayari muno gututwara matura-ini tukorwo tukimenya ni atia kurathie na mbere miene yo na no turathie na mbere na kumuririkania handu hothe bururi wa ruma rekei tuthie na mbere na kurora maria maturigiceirie handa miti no ngihota kwanja miti ya matunda riu kuraura thie uhandite muti na muno makiria miti yo ya matunda niguo tukimenya ni atia nyingi kumanagia na hau ni kurerikana kota ukorwo kwina mbura yo ya muniko nyitanai ona ngoni hau gecagi hanyu thimu kihinguraga mitaro thirikari ni nie nawe koguo reke twanjiririe hau aya ngi matanoka thirikari ino ingitanoka ri reke twanjiririe ithue o hau turi tuthi tukihinguraga mitaro tuthi tugikaga maundu maria magiriire niguo guoka mbura yo ya muyuro ndigakorwo ni aguka guthukia kumanagia na haha ne tuthie mwena uria wa studio metha-ini ya mohoro ni drona mundu ugwitwo Haruni niwe wikuo ndione mariko utuhaririirie kahinda-ini gaka twina magi maingi njenga maria turi namo kuma matura-ini mothe maria ruthiomi ruru ruiguikaga ni twakena muno ni uria mwatutwarithia wega na ndiritu muri na ageni anyu gicuke wa ribathi ni murata wakwa kuma Kinangofu very nice na Mwangi ni murata wakwa kuma kuria Murang'a na no kuo kihumo giakwa kuria Murang'a riu gugikirite ki urekererie mo tumere uria kuikaire thengio muno tukiambiriria mubunge wa Kiambu Ann wa Muratha ni ikitie ihoya akienda watho uria uramataga uhuthiri wa kigina kiria kiheagwo abunge a county kana affirmative action uthathaurwo niguo umetikirie guthingicira mibango ya uheani wa utungata wa ugima wa mwiri matura-ini augite mubango uyu ni ukumahe mweke wa guteithiriria kungethanira na ugwati wa mirimu ya meciria unyitaniri-ini na utongoria wa matura ta uria Charles Gikuga wa Kariuki aratariria akiaria hindi ya igongona ria kuhura njeki andu ethi aria makoretwo magithomithio na kwamukira motaro megie thina wa meciria itura-ini ria Nyathu na Kabete mubunge wa Kiambu Ann wa Muratha arauga njira imwe ya guthengania andu ethi na murimu wa meciria ni kumathukira mieke ya mawira mundu onage handu araroka na akainuka na kindu giake ki muhuko iyo niyo process ya kuhona no guko muthi tumaririe na tuthie megucoka hau turamakorire
Ndagĩtarĩ Nancy Gitau ũrĩa nĩ mũtarani na mũrutani arendekithia mbunge ithathaũre watho wa ũramati wa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo ambunge atumia a kaunti nĩguo mahote kũrutithania wĩra na andũ arĩa maramũrirwo gũteithia mũingĩ matũũra-inĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. National Government Affirmative Action Fund. Part of that, a percentage of that, should go to community health volunteers. And if we have them, I want to tell you, training them is so easy. Where we have trained them, we have seen work that has begun and work that is perfect. Imwana ici iria ikoretwo igithomithio thutha wa itũũra rĩrĩ gũkorwo rĩgũmĩirwo nĩ ciĩko cia andũ ethĩ kwĩruta muoyo marakenera itacokia rĩrĩ rĩa kũhũrwo njeki na kũheo indo cia kũruta wĩra. Tuteithie twe youth no mwaka ithuĩ na ithuĩ twĩtĩkĩre ithuĩ twe youth no mwaka twĩtĩkĩre nĩ tũgũtiga na twatiga nĩ tuonio kũrĩa tũrĩthiaga kuona rĩrĩ ũboco witũ wa o mũthenya na kũngĩthiĩ na mbere program ĩngĩthiĩ na mbere gwĩciria anake nĩ megũtuĩka kũgarũrũka na kwĩmenya na kũmenya thĩna wa mũtwe nĩ thĩna wa kawaida na mahote kwĩyaria nĩguo mateithĩke. Kaunti ya Kiambu ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka icigo iria itongoretie na andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa meciria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyathũna Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kaingĩ. Thegio Gĩkunga nĩ riboti yo. Nake Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte thirikari nĩ ĩgũtarĩria kana nĩ ĩgũtigĩrĩra namba ya arutani nĩ yongerereka bũrũri-inĩ nĩguo mahote gũtungatĩra arutwo kũringana na ũrĩa rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa UNESCO rwendekithĩtie atĩ mũrutani ũmwe agatungata arutwo 25 tu. Machogu kana akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra college ya arutani kaunti-inĩ ya Mandera ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti iria itarĩ arutani a kũigana bũrũri-inĩ. Machogu augĩte thirikari nĩ ĩgũtacũkia makinya marũmu thutha wa kwandĩka kana makwandĩka arutani 50,000 a kũhũthia mũrigo wa ũrutani kũrĩa mũrutani ũmwe bũrũri-inĩ atungataga gatagatĩ ka arutwo 40 kinyagia 70. Machogu oho nĩ akinyĩrĩirie atĩ thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra arutwo othe marĩ cukuru nĩ mamũkĩra ũteithio wa irio. 4 million and we undertake to ensure that the funds allocated to us by government, by parliament, is used for the purposes for which it is intended, and also there will be prudent management of those resources to ensure that our children are well fed while in school. We are also working out a program with development partners together with the Director General. We also know the kind of program we have as far as teachers are concerned. We have been with the governor and the other local leaders in Mandela Teachers College, and I'm sure that it is only a question of a very short time that we will be able to experience the kind of shortage we have, but in the very near future we should be sufficient as far as teachers are concerned, and there will be proper teaching in our schools. Na rĩu nakuo Juja ikundi 26 cia atumia andũ ethĩ na andũ arĩa marĩ mawathe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja nĩ ihetwo ceki ya mũigana wa ciringi milioni 2,500 cia kĩgĩna kĩa Uwezo kĩrĩa makũhũthĩra kũhũra biacara ciao njeki. Ikundi icio ciamũkĩrĩte gatagatĩ ga ciringi 50,000 na 320,000 iria amemba maugĩte nĩ kũnyita itemi gũkinyanĩria mĩbango yao ya kwambĩrĩria biacara kana kwarahũra biacara iria marĩ nacio. Mũmbunge wa Juja George Koiburi orĩtie arĩa mamũkĩrĩte ceki icio mahũthĩre mbeca icio wega. Na 650 na ikundi iria ciateithĩka na mbeca ici nĩ ikundi 26 iria ciumĩte kona ciothe cia Juja. Juja ĩna wodi 5 na nĩ twahota o area kuoya ikundi makĩria 7 nĩgetha mahote gũteithĩka na njĩra ya kwaramia biacara yao. Tũkoragwo twĩ matereba na makanga nĩkĩo kĩĩtagwo gĩteithia matatũ operators. Koguo biacara itũ ĩrĩa tũhũraga nĩ ya matatũ, koguo mbeca citũtuonaga biacara-inĩ cia matatũ nĩkĩo tũhotete gũkorwo tũgĩcokia on time. Mbeca ici kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩona ta ngurubu no itũkũrie
tondu amwe aitu nigukorwo tukoretwo twandikitwo ni itonga ciene ngari twambire kuheo 100,000 tuka 150 tuka 200,000 umwe twaheo 200,000 ma 20 na gikundi gigi